Mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rora na igũrũ nake Jesu akũhonie. Rĩu nĩ rwĩmbo rwega mũno rũrĩa twatwanjĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũcanjamũka mũthenya wa Tuesday on the 25th of May 2021 wakameme ciandĩte wega thaa inya na ndagĩka 26. Leo we nĩ ũraire wega na warahũka wega na Ngai nĩ akũmenyereire. Ũkĩnjĩra kũrĩa we ũracanjamũkĩra kũhetũkĩra 20014, ũkĩnjarĩria kũhetũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page ĩyo ĩtagwo Facebook na kũrĩa gwĩtagwo Team Canjamuka. Karibu sana, karibu sana, tutwarane nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning. Asante sana, Baby Top, mwerekejo original mitambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Mwenyewe. Nĩ twarĩkia kũlandi nĩguo tũcanjamũke nawe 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 nginya mathaa ma thaa 7. I tell you. Nĩ twarĩkia kũlandi nĩ acio. Ithuĩ tũroiga tũrore na igũrũ ĩ. Kũu nĩkuo kwĩ maũndũ marĩa mega. Ũũ tũrarwo nĩ Sarah K. Lola na igũrũ. Rora na igũrũ. Tũkuga ta ngoro ya Junior. Kũu nĩkuo. Reke tũlole. Ĩ, na Na igũrũ. igũrũ, Kũu nĩkuo mwĩhoko witũ ũrĩ. Nĩkuo rĩ. Kwanyu nĩ kwega? Ah, gwitũ nakuo nĩ kwega. Mũraire wega na mwarahũka Ndũgũrũ wega. ipasi watinda wĩ kwega. Na woka wega. Na ndoka wega. Na ngiuma kũ gũtiuma curucuru kana cere. Oh, gũtinaura no kaheo karageria gũcema ũguo. Ĩ, nĩ mweri ũyũ tũrorete wĩtagwo gathathano. Gathathano. Gathathano arĩ, Yes. nĩ wenda gũce nĩ kaheka kaheho Kaheho na na ti gatirĩ- kaheho. Ĩ, Ĩ. kenda gũka. Rĩu kenda gũka. Gabura na Ĩ. gatiroka. Ĩ. Ĩ. Kaheho kau nĩ koru mũno kwanja na ciana. Ĩ. Ĩ. Ĩĩ, nĩko ciana citakĩmira. Rĩu ona reke ngwĩre, ngĩcoka ũguo ndĩmũtũme. Ngĩcoka thũnũi. Thina burana ta 8 cia gĩito. Ĩ. Ici cia binda. Ĩ. Ĩ, burana, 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 burana mũrauma kũbanga 160. Yes. Burana ya 160. Ĩ. Na manengera mbeca. Rĩu ona niĩ ndigĩtie nĩ rĩrĩ. Nĩ kũmenya ndathiĩ kũgũra burana icio ĩmwe nĩ 160. Ĩ. Ĩ. Na niĩ ndoya nĩ ngũmenderia atĩa. Gũkũ nĩ njũĩ nĩ 160. Ĩ. Rĩu ingĩthiĩ ndĩmagũthe ona burana ĩtigie 40 rĩ. Ĩ. Ũmakonye. Ĩ rĩ, burana ĩngĩtigia 40 rĩ. Ĩ. Ĩ. Anga ti ũguo mũndũ arega rĩ, Yes. kuongerera magana akũrĩha kuongerera ciringi. Ũrehe 200. Ĩ, akĩoya tigiti. Aremwo rĩu oya tigiti agĩre na burana Nairobi. Kaĩ niĩ ndĩrakĩrĩa kĩ? Ĩ, we ũrakĩrĩa kĩ? Ĩ, na nĩ- Margin. mara motũmwo ciringi bote he burana rĩ, ona nĩ ngĩrĩte kĩndũ. Ya hengenye. Ĩ. No nĩ ũgĩkire wega. Ah, nĩ njũkire wega. Na warahũka wega. Na ndarauka wega. Na ndakiuga rĩu mwathani rũcinĩ Ĩ. ndacokeria mwathani ngatho. Ĩ. Rĩu mwathani wa bũrũri ũyũ, Ĩ. bũrũri ũyũ ũrĩa ũhana, Yes. ũraikara ũkaigua kaũndũ na cui, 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 ũkaigua Ĩ. cui, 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 Kwĩna cui, tũmaũndũ cui, tũingĩ mũno tũrekĩka. tũthogothanio. Ngai tũthiririkane. Ĩ. Ĩ. Nake Ngai ndũgamĩte ũguo rĩ, andirikana. Tondũ nĩ nguonaga nĩ ngwaga ngari ya kumĩra nyumĩra harĩa rami-inĩ. Ĩ. Bunda ya thandĩ. Ĩna turere yendaga kũiywo. Ĩ. Warika he turere yendaga kũiywo ya bunda. Yes, yes, yes. Bunda ya thandĩ ĩkuĩte mabati metagwo scrap metal. Yes. Mabati makũrũ. Ĩ, Ĩ. ĩ. Mĩkebe, marebe matarũku. Yes. Yumĩte na kũrĩa rũgongo. Ĩ. Ĩ. Ndamenya nĩyo ngũharũrũka nayo. Ĩthiĩte thandĩ haramĩringa gĩcami ũguo. Ĩ, ĩgathiĩ ta mbarathi. Ĩkahĩtũka nduthi. Ĩ. Kũmĩrũgama ũguo nĩ ĩrarũgama. Ĩrĩ o kũu. Ĩ. Rũgama, ũkai mũrũga. Ndarũgama bara gatagatĩ. Ĩ. Ĩ. Bunda ĩrũgame. Ĩ. Ĩ. Nĩgetha bunda yone tarĩ rĩrĩ. Yes. Rĩrĩa Balamu arĩ na bunda rĩ, ĩkĩaria. Ĩ. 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 Rĩu bunda yone tarĩ nĩ mũraika. Rĩu ndoya moko igũrũ. Moko na igũrũ. Ndona ndĩretĩkĩra. Ĩ. Ndehera, ndona nĩ kũndutha. No mwene arũga. Arũgamia. Thandĩ arũgamia. Nĩarũgama. Ndanyua bunda igũrũ. Ĩ. Ĩ. Yagũthwo kĩboko kĩmwe. Ĩ. Rekei tũthiĩ. Rekei tũthiĩ. Ĩ. Rekei tũthiĩ. Gũikũrũka ningĩ harĩa kamũikũrũko harĩa gacacĩte ũguo. Ehe. Yathiĩ yambatĩte ũguo. Ĩ. Vua. He kamũrigo ĩkuoyaga. Ĩ. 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 Na athuri angĩ aigana? Erĩ. Maingĩra bunda-inĩ. Rĩu bunda-inĩ tũrĩ athuri ana. Yes. Thandĩ mwena bunda. Ĩ. Athuri erĩ. Yes. Na niĩ. Ĩ. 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 Bunda hau ĩrũgamĩire ũguo nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo momentum. Yes. Ĩ. Ĩ, momentum rĩu nĩ kĩ? Momentum nĩ rĩrĩ, nĩ kũmboeka. Ĩ, nĩ ta kũmboeka. Ĩ. Ĩ. Bunda ũguo kũra ũguo rĩ, Ĩ. handũ he thiĩ rĩ, Yes. anga mũrigo ndiũĩ nĩkĩ mũrigo wĩkire. Ĩ. Bunda harĩa mbere yeyoya. Ndĩraranga thĩ na magũrũ. Haiya. Mũrigo waturuma thĩ. Ĩ. Ithuĩ rĩu tũturumĩte thĩ. Ĩ. Mũrigo gatura gaturumĩte thĩ, Ĩ. bunda harĩa rĩ. Magũrũ Ĩ. ma igũrũ. Magũrũ ma igũrũ ma bunda. Ĩ. Rĩu nĩ kwanjia gwĩciria maũndũ maya. Yes. Ũrĩa geography ĩthiaga, Ĩ. ũngĩka atĩa bunda ĩcoke thĩ. Ĩ. Niĩ ndeciria ha, ũrĩa nĩguo bunda ĩcoke thĩ rĩ, reke Ĩ. twĩcirie ũrĩa tũngĩka ndagĩka ĩmwe. Yes. Ĩ. Ĩ. Manjĩra ngakĩ anga mĩrigo ndamera aca bunda yagĩrĩirwo rĩrĩ ĩkinyithio thĩ o yenyewe ĩnyitwo magũrũ yakinyithio thĩ rĩ ĩthiĩ kana mũthuri ũmwe ambate ambate na mũringoti ũyũ athi amĩikarĩre ciande-inĩ ũritũ ũcoke na thĩ bunda ĩkinye thĩ thabarĩ twĩke atĩa ĩthiĩ na mbere no etho no ngĩmĩikarĩra ngingo no ngĩikarĩra bunda onake rĩwe tũthiĩte wĩra ũcio ũngĩ ambata ita mũringoti ikia kũgũrũ kwa mbere ikia gwa kerĩ ngĩthiĩ gũikarĩra bunda ũguo rĩ kaũndũ gako kauma hau kamũndũ ke haha rĩu bunda rĩ na tũtiramenyaga ũkire atĩa kũrehe Nairobi rĩ nawe rĩ na mũthikĩrĩria rĩ na mũthikĩrĩria nũ wĩna bata nĩkĩ kĩna bata ndahuria nyamũ Thũgũnũi Express wathiĩ ũyũ atĩa hiũka haha mbere tũi tũthiĩte nĩma nĩ warutire gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra gũkũ tawe wona ũkĩrekererio kuma rũcinĩ nginya hwainĩ ũgũkĩruta nĩ wĩra na mũnene ndamenyaga ũguo woya page ya mbere kũrĩa page ya mbere handĩkĩtwo ĩgarũraina gũkũ kĩmĩtugo na kwĩyambararia no ũkorwo wĩna mĩaka 80 no wĩ kĩhĩ kĩmĩtugo na kwĩyambararia no ĩkorwo wa mĩaka 80 no wĩ kĩhĩ kĩmĩtugo kĩgoci kwĩra athuri ateigire atĩa weraina gũkũ kĩmĩtugo haca no ũkorwo wĩ wa mĩaka 80 no wĩ kĩhĩ nĩ mĩtugo tiga ũkoroku we nĩtũrakũmenyire ũhiũkaga o harĩa hena gĩtoero ũratũtiga rĩu kũrĩa gũtarĩ ũratũtigire kũrĩa gĩthirĩte athi kũrĩa kĩra aya ciaca twendaga gũciĩrorera icio nĩ kwĩrorera icio ciĩ nene hiũka ngathĩti ha gatagatĩ nĩ ũndũ wa mathaa waitagĩrĩria mbeca cia covid gacumbĩ ũguo kamjĩra tũmaguta gatwa saladi na kabinega kahinyĩria tomato ũkĩrĩa ciothe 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 nũ ũcio kwĩroreire mũtongoria wĩtagwo Badirisha-rĩ kwĩra thirikari ya Nyandarua araiga atĩa waitagĩrĩria mbeca cia covid gacumbĩ ĩkĩmemio rero karĩ ũngĩ waitĩrĩria gacumbĩ kaubari ũkahihinyĩra tomato hot and sweet ũkagombia kaburu tũkwĩroreire tamakama no ũhoro ũcio ma nĩ wama kĩu nĩ kĩrumi ĩhĩ marauga atĩrĩrĩ ũngĩthoma harĩa kĩanda stroke 18 cap 4 Ngai ateithie Nyandarua mbeca icokacoke mwaka ũyũ ũtanathira mwaka ũyũ ũtigarĩte ũmwe nĩ kĩrumi no rĩu ningĩ rĩ onao nĩ maitĩrĩrie ciraitĩrĩrio kĩrĩ waitagĩrĩria gacumbĩ ũkamimindĩra gatomato kaburu karĩa 17 Ũyũ ũkĩnjĩra ũrĩa magathĩti maikaire ũrĩa maikaire ma gũkũ Thũgũna Ipasi rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ithuĩ twĩna mbeca baribari twĩna 260,000. Ithuĩ gũkũ ũrĩa mũkwenda gũikara bũrũri-inĩ ithuĩ gũkũ twĩ caba. Ithuĩ gũkũ na ithuĩ twĩna kĩbeti. Twĩna mũthikĩrĩria witũ twenda kũmũgũra. Tũcoke rĩu mũhotani ũmwe tũmũringe karĩirũ. Ĩĩ. Ĩni. Yes. Mũhotani ũmwe tũmũringe mbeca cigana? Tũmũringe 300,000. 300,000. Yes. Ahotani acio angĩ o mũndũ cigana? Ciringi 260,000. 260,000. 260,000 Kenya shillings. Andũ 10. Andũ 10. Nake mũndũ ũmwe agũthwo 300,000. Ĩni bonathi. Yes. Mbeca icio ciothe nĩ ciaku mũthikĩrĩria wĩkĩre mondo. Na nĩkĩo tuoka haha. Tũrakũhaya tũgakwĩra thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku. Ũthiĩ harĩa M-Pesa. Ĩgũtware harĩa lipa na M-Pesa. Lipa M-Pesa ĩgũtware harĩa business number. Business number 650 999. Account ũrekĩra o kameme. Ũgacoka ũgekĩra o ciringi 100. Rĩu kuma hau nĩ tũgũkũrũmĩrĩria thimũ tũigue kana he handũ twagũikia. Tũkũhũre njeki. Wanjĩrĩrie kaũndũ. Kitui Flour Mills nĩ kambuni ya gũthĩra mũtu wa cabaci na mũtu wa ngima na nĩo matambũrĩtwo mĩaka mĩingĩ gũkorwo magĩgũthĩra mũtu wa dola na mũtu wa jahazi. Ihinda rĩrĩ wona wagũra mũtu wa dola kana mũtu wa jahazi tamaka tamaka nĩ ũgũkorwo ũkĩhotana mbeca nĩ tondũ Kitui Flour Mills nĩ makũreheire kĩhĩtahĩtano kĩretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills atĩ harĩa we urahotana iheo ta TV, ukahotana iheo ta double door fridge, cooking set, cake mixer, airtime, tugutuku, mbeca na mamilioni ma mbeca kuma gwa Kitui Flour Mills. Ũrĩa ũreka ũragũra bagiti ĩno ya kilo 2, kilo 1 kana nuthu kilo mũtu wa dola kana mũtu wa jahazi. Bagiti ĩyo ũgĩtumũra nĩ ũkuona kũu thĩinĩ wa mũtu wonorie mũtu nĩ ũkuona yandĩkĩtwo kodi 8 namba 8. Namba icio nĩcio ndĩrenda ũtũme kũrĩ 20770 20770 na weka ũguo rĩu we wĩ ũmwe wa arĩa hihi magũkorwo mena mweke wakohotana iheo kuma kwa Kitui Flour Mills. Athei ya mũtu wa dola na mũtu wa jahazi. Ciana ndũĩ nĩ ciahũthĩirwo maũndũ mũno. Arĩ maũndũ makĩhũthire. Tekinoronjĩ kĩrĩ gwaku mũciĩ hau thimũ-inĩ ĩyo yaku. Atĩ wĩ mũciĩ no ũgũthoma. Atĩ angĩkorwo mwana waku nĩ arathoma gĩthomo kĩa CBC kana 844 rĩu ena app njega mũno ya gũthoma. Atĩ mwana waku akanyita akarevise atakwenyerio na nĩ mwana wothe wĩ kuma grade 1 nginyagia standard 8. Nĩ ũkũhota kũ download Mwalimu Plus app na ũkaheagwo report ya mwana waku ũrĩa arathoma. Ningĩ wĩ mũciari no ũrute wĩra ũngĩ mwana waku agĩthomaga, ndũgũtinda atĩ hihi ũtĩnĩkĩte ũmwetereire athome. Apana. Ũra download Mwalimu Plus app ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Na ningĩ no download computer-inĩ kana tablet o mũthenya ũkarĩhagĩra ciringi 99, o mweri ũkarĩhagĩra 1000 bob. Download app ya Mwalimu Plus ũmũthĩ nĩgetha nginya mwana ũcio waku ateithĩke. Wairago wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wa bid rĩngĩ? Aca, rĩrarĩ rita rĩa mbere kũbid. Your first time na ũratuĩka nĩwe successful bidder. Wekire atĩa? Ngĩingĩra gwa paybill number, ngĩkĩra 777,892, ngĩthiĩ kwa account number, ngĩkĩra bike, ngĩcoka ngĩkĩra bid yakwa ĩrĩa yarĩ 2408. And this is your first time? Yeah, my first time. Ũyũ ũhoro wa waiguĩte kũ? Ndatũire ndĩroragĩra njanjo ya mũtũrĩre, no ndietĩkagia atĩ kũbidi andũ nĩ marĩaga. Ũkĩbidi na rĩa mbere? Na rĩa mbere. Ũyũ nĩ rita rĩake rĩa mbere na arathiĩ na nduthi. Ndio naniĩ we ũracanjamũka thoko-inĩ ya Kameme ũgũkĩrĩ na iheo ũkũhotana mũthenya wa ũmũthĩ. Aya, ĩni na nĩ njĩra hũthũ mũno. Ĩni ũgũkĩhotana TV mũthemba wa Hisense Smart TV 43 inch ĩna Bluetooth ĩna subwoofer combo na video ĩkũhingwo kana auction ĩgwĩkĩka thenashara kana thaa ĩmwe ĩtigarĩte ndagĩka 15 6:45 pm na ũrageria kũhetũkĩra business number. Business number ũrekĩra 777,892. Wetio account ũgekĩra mbeca iria nini mũno kwenda kũbid, okorwo nĩ ciringi 20, ciringi 100, 3,000 wĩkĩre. Ũcoke ningĩ wetio amount ũtũme ciringi 20. Kumania hau weterere kuhotana iheo. Ĩni draw. Ciandĩte wega thaa 5 itigarĩte ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College arĩa makũnyitĩte guoko tunapofufua uchumi. Mũciari mwana waku ena mweke wa kwĩgwatĩra Fufua Uchumi special offer, ũgathomera ũtereba cukuru-inĩ ya ũtereba ĩrĩa ndongoria no tungata ũhĩtũkĩtio thĩ yothe. Ũkahonge-inĩ citũ ta Zimmerman, Kasarani, Githurai 45, Kasarani Hunters, Ruiru, Juja, Thika, Makongeni ona Kiganjo. Amũkĩra Fufua Uchumi special offer ya 25% tũingatane na corona. Thimũ nĩ 0703 555 111, nĩ 0703 555 111, kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre ofa ĩno. Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Ũkĩreherwo nĩ Top Care Land Investment Limited. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie, nĩ thengiũ, tiga nĩwe tũngĩrĩ kaburi, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Biacara nyingĩ nĩ icokete, nĩ thengiũ, kũrĩa kũhinge gũkahingũrwo, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Ngoma roigĩte nĩ tũgũthira, nĩ thengiũ, ũroiga nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũritũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Top Care Land Investment Limited. Tũgĩkwĩra asante sana. Nĩ twamwĩrĩire broti kuma phase 1, 2, 3 nginya phase 7 mũkĩyumĩrie na njĩra nene na ya magegania. Phase 7 nĩ thiru. Ũhoro mwega tondũ rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise phase 8 ĩrĩa ĩhutĩtie main road na shopping center. Gũkũ no wake matuka na nyũmba cia ũkomborithia ũtuĩke landlord. Thogora nĩ mũhũre ithanwa wa 495,000 shillings. Ĩka booking ũmũthĩ umagario na rori ng'ima ya mahiga. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town, Greek Towers, Kũrigania na Rally Market kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. Alright. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte wega. Niĩ njĩtagwo Baby Talk. Yes, mwĩna gĩthe haha mĩtambo-inĩ ya Kameme. Nayo thoko ya Kameme, tũtikĩrĩ na bike. Ũmũthĩ twĩna bike, eh? Tũtikĩrĩ na bike ĩrĩkĩrĩ o gũkũ thoko-inĩ. Ĩĩ. Motorbike ĩno akĩrĩ we ndĩrenda ũhakane nayo. Na nĩ bike njerũ. Nĩ njerũ chua. Chua. Ĩĩ. We nĩwe ũkũhũra cabi ũrĩ wa mbere. Na ti totototo, ti kanwenwe. Nĩ ti kanwenwe. Ĩ, nĩ bike. Yes. Ĩ, he ũtiganu wa kanwenwe. TVS 150. Ĩyo nĩ bike ĩyo. Four gear motorbike. Igua ngia inya. Ndũkĩgeria 777892. Account wandĩke kiugo bike ũrũmanĩrĩrie na ciringi icio nini mũno kwenda kũgeria nacio. Amount wĩkĩre ciringi 40. Nayo ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhingwo thaa 3 cia ũtukũ, mũhotani akorwo akĩũmbũka na nduthi. Egũkorwo nayo. Brand new. Ĩni. Thaa 5 tigarĩte ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs Technical College. Gĩthomo nokĩo bungũro kana cabi ya mĩrango ĩrĩa yothe mũrutwo anerirĩria kũhingũra mũtũrĩre-inĩ. No no wega ũmenye mũtũrĩre wa matukũ megũka no nginyagia ũwĩharĩrĩrie ũmũthĩ. Nĩkĩo ithuĩ Nibs Technical College tũrakũhe mweke wa kũgacĩrithia kĩroto gĩaku kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Automotive Engineering na noyo Motor Vehicle Mechanics, International Digital Literacy nĩcio latest computer packages, welding and fabrication na kothi ingĩ nyingĩ. May June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Alright. Thoko-inĩ ya Kameme Probox nĩ wamenya nĩ igĩrĩ na rĩu auction ĩkahũrwo mũthenya wa Saturday. Mũthenya wa Saturday. Manyarĩ ũrĩa warathĩtwo na goka. Ĩni. Ndeciria kĩroko kĩu nĩwe ũgakorwo rĩu akĩheana Probox ici igĩrĩ. Nĩ agacineana. Ithiĩ na mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Kĩgerie business number 777892 na wona wetio account wĩkĩre ngari ũrũmanĩrĩrie na kĩrĩa ũkũrũmanĩrĩria nakĩo ciringi 40, bas wa gũkorwo nĩ ũkũmbũka na Probox ici igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩkinye mũthenya wa Saturday. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Wona ciahanda wega, thaa 5 nĩ tũgũthomerwo mohoro. Nĩ Nduni Wainana nĩ ekuga atĩ maobithaa a borithi kũharagania MCAs kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩhũthĩra rĩera rĩa gũita maithori. Ndĩ gwitũ rĩ? Ndĩ ndiakwĩra kwanyu. Ndĩ gwitũ kũhiana ũguo. Kwanyu no mwathani aharũrũkire. Nitakuimbia, nitakutukuza St. Michael kore mwena wa Homa Bay. Umesikia vile wametupeleka mzuri. Rau uria marigithagia rwimbo ndũngĩciarwo marigithie rwimbo. Rwimbo rwega mũno by the way. Rĩu ũcio ũranga kau kau gaka kairĩtu kau ũguo rĩ getaga rau anko. Acio othe kaunti othe makoragwo marĩ amwe. Makoragwo marĩ amwe rĩu getaga rau anko. Twĩna mbeca baribari. Twĩna 260,000 harĩ andũ 10 o mũndũ ciake ciake ciake. Na ngwenda mũthikĩria wĩthece thimũ-inĩ yaku tondũ nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria gwĩka draw. Ũthiĩ harĩa M-Pesa lipa na M-Pesa business number wĩkĩre 650 999. Yes. Atĩ wĩkĩre 650 Yes. 999. Account wĩkĩre rĩtwa Kameme. Amount ũtũme ciringi 100. Yes. Mũndũ ũmwe nĩ akũgũthwo 300,000. Yes. Andũ 10 magũthwo mũndũ o mbeca ciake 260,000. Mbeca var var. Yes. Rĩu ĩno ũkũhingũra ithaa rĩrĩ na magũkorwo me nau nau nau. Tũkũigua nĩ wĩna rwĩmbo rũu ndũngĩaga kũhotana. Ndũngĩaga kũingĩria mbeca. Rwĩmbo ta rũu. George. Nĩ George? Kũhiana atĩa George? Ndiĩ na ũru. Ta ruta thimũ yaku speaker. Kũhiana atĩa? Ndiĩ na ũru. Nĩ ũkĩrire wega? Wega biũ. O na waroka? Ndaroka ĩĩ. Ũrokire kũ? Niĩ nyendagia iria matuka-inĩ. O, ũrenderia matuka-inĩ kũ? Na gũkũ mwena wa Coka. Coka nĩ kũ? Wauma Njirũ. O, ũgĩthiĩ na Rwai handũ hau hau hetagwo Coka. Ĩĩ. Koguo ũrokire aya we koguo no tokorwo ũkĩrire thaa 7 cia ũtukũ we. Iria rĩkinyaga thaa 9. O, rĩakinya thaa 9 ũrutaga kũ Nyandarũa? Ĩhĩ riumaga Kiambu. Nĩ rĩrĩ packed. O, nĩ rĩrĩ packed eh? Ĩĩ. Rĩa Fresha kana rĩa Brookside? Rĩa kambuni ĩtagwo Dafina. Ha? Ĩtagwo Dafina. Dafina? Metaga Kiambaa Dairies. O, Kiambaa Dairies. Yeah. Na iria rĩtagwo Ĩtagwo Dafina. rĩa rĩa kwĩkũhia thabina. Rĩu nĩ rĩega. Rĩu nĩ rĩnyuĩkaga. Ah, rĩu nĩ rĩkũnyuĩka. Nĩguo. Ah, rĩu we koguo ũrokire kũgwendia Dafina. Ĩĩ. Na ũgũraga rĩu kuma kambuni-inĩ straight. Ĩĩ kambuni ĩĩ. Ah, very good. Koguo wĩitagĩrwo na rori? Ĩĩ. Rĩu wĩitagĩrwo ta rita cigana o mũthenya? Atirĩ ingĩ ũguo. Na irĩti. O na irĩti. Ĩĩ. Rĩu ũkenderia irĩti ta Irĩti kwanjia 10 ũguo gwĩ 15 hau ũguo. ũgacikia ngari-inĩ kana ũgacihũrĩrĩria nduthi kana maithikiri? Gakari na ga Probox. O wĩna ga Probox. Ĩĩ. Gaku kana nĩ kwandĩkwo George witũ? Gakwa. George, George ũkĩrĩ oni mũno. Ĩĩ. Haya, na rĩu we rĩu watwara watwara ũguo rĩu rĩgeka atĩ? Ĩĩ, rĩgakĩgũrwo. Ĩ ũngĩetha handũ ũitagĩrwo handũ rĩu nduka-inĩ yaku rĩu gũgakoragwo hau hena nginya iria fresh. Rĩu to ngĩgĩkene mũno. Ĩni na ũcoke rĩu ũkorwo nginya wĩna ATM ũgaitagĩrwo iria hau rĩ fresh. Nĩguo nĩguo. Hagoka mbagiti. Ta rĩu ningĩ niĩ tondũ nĩngeragĩra haha Kiambu Road ngĩthiĩ Gĩthogoro rĩ. Ĩĩ. Nyingĩraga harĩa Naivas ĩno ya Ciata Mall. Ĩĩ. Ngagũra gacuba kũu. Nĩguo. Ngathimĩrwo hau iria nderi-inĩ. Ĩĩ. Nĩ warĩona i? Ndarĩona ĩĩ. Nona rĩu we no mũndũ no athure kana arenda rĩa mbagiti. Ĩĩ. Kana arenda rĩrĩ rĩa gũthimĩrwo na no gũkorwo wĩna ATM. Nĩguo nĩguo. Rĩu niĩ ndĩrakĩenda tũhingũre kawĩra ka mũthemba ũcio. Kau no gakorwo ge kega mũno. Nĩ ta makatiganjaga kanyamũ rĩ. Ĩĩ. Niĩ ingĩenda kaũndũ ka iria niĩ nĩ nyonaga gakĩndwara wega. Ĩĩ. Ĩni ta rĩu nĩ njũĩ nĩ wona nĩ ũninire iria. Ĩĩ rĩu nĩ ninĩte. Ta imagine rĩu ũkorwo wĩna ATM rĩu ũngĩathiĩ na mbere na kũbokera kũgĩkĩrĩra andũ gwĩkĩrĩra andũ kwendia kwendia kwendia. Nĩguo. Wa nuthu rita. Ĩĩ. Wa 250 grams. Ĩĩ. Nĩ gramu kana nĩ ml whatever icio. Wa ikai. Wa ikai. Wa gĩkombe. Rĩu rĩu ũgũcoka toro? Ĩĩ. Nĩngoragwo na nduka. Oh, hau haku. Ĩĩ. Ya hũrũcĩrũ ya tũindo ũguo tũmandathi na kĩ? Ya ritĩrũ. O ya ritĩrũ. Ĩĩ. Andona rĩu no gwetha gwetha nduka nene nene nĩgetha harĩa mwena ũrĩa wĩige iria fresh rĩ ika. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na ũgũre ATM. Ũigua ATM ĩyo tekinyagia mbeca cigana George witũ? Ndĩraiguaga anga kĩndũ magana merĩ, 200,000 ũguo. Tũtige No ndiũĩ, I'm not very sure. Rĩu But korona yoka indo nĩ iragwa. Ĩĩ. Irio nĩ irathiĩ thĩ. No gĩkorwo rĩngĩ nĩ 100,000 hau ũguo. Rĩa kĩndũ. Ĩĩ. Ngĩkũgũra 100 rĩu na coke tũgũthamie nduka rĩ. Ĩĩ. Ũcoke rĩu wambe wĩkĩre deposit ya ngiri cigana ũũ, mĩrongo igana ũna kũu kwa kũu ũragũra iria Kĩambaa rĩ. Ĩĩ. Nĩwona we rĩu we nĩ wakũra? Nĩ ndakũra biũ. Nĩenda ũndorere kana wĩna mbeca. Nĩ ũramenya ũraria naũ George? Nĩ ndĩramenya nĩ wa Kĩrumba. Ah, ũkĩrĩ mũthuri mũcanũku mũno wa kĩngenia. Nĩguo nĩguo. Ah, na mũthuri wĩna kĩo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, nĩ ũkũhota kũrora tuone wĩna mbeca cigana? Ndore. Ĩĩ ni na ihenya baba itũ. Ũyũ nĩ arĩ ogi. Na nona rĩu agekĩra mũndũ kanuthurita Ĩni. gakuota Yes. okorwo wĩna ciringi 5 ũgekĩrwo kanua cha. Thamia kanua cha. Ũgakundĩra macani mbere. Akĩrĩ tarĩ ndabu. Kairĩtu kangĩ karacambagia atĩ karatwarĩtwo ndĩti karatũmũrwo macani karamaitĩra na karanjia gũkoroga atĩ gathiĩ Karetia? gũkunda gakahuha Handũ ha gwĩtia gĩcungi. mathi mwena. Rĩu nũ ũragatwarĩte? Na karacoka karekĩra ũkĩ. Mi sikunywa kisukari nisitoke poti atĩ gatikage poti. Ona ti kaba poti ĩyo. Mbembe cia gĩcagi no cia gĩcagi ona tũngĩũka gũkũ Nairobi Mũticenjagia, reke ngwĩre, mũticenjagia. Ndumũrĩte kamacani. Ĩĩ. Nĩ mothe nĩ makũrera. Mothe nĩ mekũreha rĩu ũkanjia kuga Kagambagia ũgakunda. Magacoka mau mangĩ makeara kĩromo igũrũ. kĩromo-inĩ kaiyara tarĩ na lip gloss na glitters. We George nĩ ũkomire nĩkĩ? Hello. Ĩũ. Ndona 110 na 150. Kaĩ wakĩigua kũrĩra? Ĩhĩ, ndiaikana mũno. Wakena waigua kũrĩra. Auga na tha, auga na tha. Wakiuga ta watũiguĩra tha ta twahĩtia. Ta ithuĩ tarĩ ithuĩ twahara. George, tũtikũhara tũkĩrĩ na ahotani angĩ a kũhe mbeca icio. Aca. Wona 110 na 1 kĩ? 150. Cioka cigana? Cioka 260. Wĩna macini? Indo ũrĩ na macini ya kũgũra ya ATM? Indo ũrĩ na nduka nena nene? Indirĩ na deposit ya kũrĩha kũrĩa kwa iria kwa ndĩire? Kwa ndĩire? Nĩguo nĩguo nĩguo. Rĩu we na githĩ maũndũ maku matiagĩkũra nona nĩ twakũhe kĩheo nĩ gũtũrwo tũthikĩrĩirie. Ngai amũrathime mũno. Madamu rĩu nake nĩwe wĩna twana? Ĩĩ. Oo. No ndakĩrĩ hakuhĩ. O aikaraga nyũmba? Rĩrĩa kumĩte. O ekũ? He handũ gũkinyĩte. Oo. O gũcera. O gũcera rũcinĩ rũu? O cukuru to mĩhang'o. O arutagĩra Na kũ? gwetha indo. Arutagĩra kũ? Tũkoragwo nake wĩra-inĩ. O hau nduka-inĩ. Rĩu mũndũ agũikara mwena wake. Waikare nduka-inĩ. Nawe tondũ nĩ ũmenyerete ũhoro wa iria rĩ. Ũikare na ng'ombe. Mwena wa Ũikare ng'ombe. mwena ũrĩa wa iria. Wa ng'ombe. Nĩguo nĩguo. Etagwo nyina waũ? Etagwo nyina wa Emmanuel. Nyina wa Emmanuel agĩcoka ndũgũkĩmũgeithia? Nĩngũmũgeithia mũno. Asante. Thank you so much. Thank you, bless you. Tiriri. Nũ ũcio twĩkĩrĩte video yake Nũ ya watuona? rwĩmbo. Na Niĩ ndanatũrĩha. ndona ta twĩyona Ona handũ. nĩ ndakĩona harĩa Kameme TV nũ nĩ mũini ũrĩkũ? Ũũ rĩu nũ? Niĩ ndona ta twĩ handũ video-inĩ. Nũ ũyũ? Ta tiga nĩ tũkũri DJ Karis. Na twĩkĩra tũng'ethetie. Tũgũgetha mbica ĩrĩa njũru tũcambe na atũrĩhe. Aretwo ndũ Wambua. Wambua. Ngai, nũ nũ ana kwanyu ikamba. Koguo nĩ ndĩrakũhe. We nĩ ũranyendia we. Harĩ kĩũndũ mũbangĩte na mũikamba. Ũcio nĩ tũkũmũthitanga kwa Tũkũmwetha. YouTube rũrutwo. Tũgwetha Wambua. Wambire atũrĩhe aretwo Stephen. Ine. He? Nũ ũcio wĩna mbeca 260,000. Arehe ndĩ na kĩburana kĩhoi. Kĩrĩa gĩtaimaga mwĩrĩ. Ĩ ma ndangĩrehe kĩburana kĩrĩa taumaga mwĩrĩ noko kĩrarehwo mbica-inĩ. Ah. Josephine Iregi. Iregi. Iregi, Josephine Iregi na mbeca ciake. Haya, ũcio ũngĩ kamũira tũthiĩte ũririkane nĩ tũracoka na mbeca ũrathiĩ harĩa business number ũgekĩra 650 999. Akaunti nĩ Kameme Ciringi. nĩ 100. Yes. Cosmas Thuo. Tũcokerere. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies nĩ tũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 Petans tũtingĩkũrekia na nĩkĩo kĩmera-inĩ gĩkĩ twĩna short courses harĩrĩrie just for you wetereire results nacio nĩ ta computer packages, web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish na ingĩ nyingĩ. Mũciari ndũgetĩkĩre mwana waku ahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, mwandĩkithie kũhĩtũkĩra our digital platform star 483 star 460 hash ũrũmĩrĩre makinya. Arutani aitũ mathomithanagia quality na mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Campus citũ nĩ Kiambu Town Petans Plaza, Limuru wa Marema Building, Thika Town Kenya Building, Nakuru Sokoni Plaza, Githurai 45 Wima Building. Intake no irathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Rĩu mũndũ wothe ũgũtũng'athĩria already nĩ twaingata andũ erĩ factory unit manager witũ na leaf correction service officer. Hii gari ina break. Mimi na haki. Ile mbio imekuja pale, si mbio mguu ndio imeniokoa. And ensure that at any given time no case should be in the justice system for longer than 3 years. Matige ndeto icio cia kũrehe thigari ta irarehetwo Juja makĩria thigari 3,000 irarutirwo kũrĩa Kĩrũgũya ikarutwo Karatina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Maabitha a borithi kũharagania MCAs kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩhũthĩra rĩera rĩa gũita maithori. Wonjoria wa athondeki na endia mathandũkũ taũni-inĩ ya Kilifi kũgagaya thutha wa mocarĩ ĩmwe kũhingwo. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Maabitha a borithi matiuma na wĩki tiga o kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori thutha wa gĩthagathaga gũtuthũka nja wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs mekũrigagĩrĩria speaker wa mbunge ĩyo nĩwe Ndegwa wa Wahome kũingĩra mbunge-inĩ ĩyo ya kaunti ya Nyandarua. MCAs acio na gĩkundi kĩngĩ kĩa mũingĩ mekũmũrigagĩrĩria kũingĩra mbunge-inĩ ĩyo ona thengia wa igoti kũruta mwerekera acoke wabici-inĩ. Mĩario ya speaker Ndegwa Wahome ĩkĩonekana kwerekerio gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia. Na thigari marauga atĩ no nĩ wiki ingĩingĩra mbunge ngona nĩ ta mũtego ũtegetwo ũndũ kũngĩthiĩ andũ mahutie maica makwa na njĩra ya kũnyũnũha, na kwoguo ithuĩ tũrauga mbunge ĩno nĩ andũ a Nyandarua na ithuĩ mbunge ĩno nĩ tũkũmĩingĩra ũmũthĩ tondũ twĩna right ya kũingĩra mbunge ya Nyandarua na kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Hĩndĩ igoti rĩaugire njehere mbunge ĩno no kwehera ndeherire na ngĩthiĩ na ngĩikara na thayũ. Hĩndĩ igoti rĩracirire macira mothe matatũ na rĩrona nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ mbunge, igoti rĩrauga njoke na rĩu nĩkĩo ndacoka gũkũ mbunge ũmũthĩ na no mũhaka tũkũingĩra gũkũ mbunge mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mbunge ĩno nĩ andũ a Nyandarua. Nao MCAs nĩ makomithĩtie gĩthagathago kĩu makiuga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene atongoria kũng'athĩria watho wa igoti. MC inyuĩ mũrona mũhingĩrĩirio nja nĩkĩ kana mũrenda atĩa? Njuge nĩ kĩeha mũno ithuĩ ta MCA Nyandarua hama rĩtwa njĩtagwo Ken Mũkĩra MCA wa gũkũ Karau taũni tuge kura iria cionekire citiahotire kũruta speaker na twathiĩ igoti-inĩ speaker nĩ erirwo acoke mbunge na nĩ ndĩraigua kĩeha mũno atĩ thutha wa Chief Justice gũtuĩka sworn in maũndũ marĩa request president maũndũ merĩ araugire fund the judiciary and secondly obey court orders. Atĩ ũmũthĩ mbunge ya Nyandarua ndĩrabuata kĩrĩa Chief Justice araugire gĩkwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no tũhoe president aingĩrĩre mawatho mabuatwo na nĩkĩo rĩithie Chief Justice ũĩ kĩhoto na ũma na waragania atĩ tũtirabuata kĩhoto tũtirabuata court orders nĩ tũkũnina kĩhoto kĩa andũ a bũrũri wa Kenya. Thirikari cia matũra mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ihinyĩrĩirio inyitĩrĩre onjoria nini arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra wonjoria mwena ũcio nĩ warahũka. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ itiganĩte mwena wa gĩcũa-inĩ Ndegwa Gathongo nĩ arahinya ici. Mũtaari wa maũndũ megiĩ wonjoria kũrĩ thirikari ya kaunti ya Taita Taveta nĩwe Stephen Mwakeshi nĩatarĩte thirikari cia matũra mwena wa gĩcũa-inĩ ciĩtĩkĩre kwehereria ahũri biacara anini marĩhi ma license makĩria kahinda-inĩ gaka onjoria aingĩ mathiĩte na mbere na gwĩtiria na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Agĩtara thirikari ici cia matũra Mwakeshi nĩatarĩirie kuga atĩ aingĩ a onjoria anini mwena wa gĩcũa-inĩ nĩmacũngĩrĩirie kũhinga biacara ciao kumana na mũrimũ wa COVID-19 na ũguo nĩmagĩrĩirwo na njĩra nene kũnyitĩrĩrwo. Kunayo haja ya serikali hizi za kaunti kuweza kuhakikisha wamesaidia wananchi kupata nafuu. Ingekuwa vyema basi kama kaunti hizi za ugatuzi zingeweza kuwasaidia wafanyikazi hao wa chini kuwapunguzia zile kodi ambazo wanalipa mwaka kwa mwaka ili waweze kujikimu na kuweza kujiendeleza. Mwakeshi nĩatarĩirie kuga atĩ itacũkia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩrio wonjoria wa bũrũri nĩ ũkũgacĩra na njĩra nene kuma matũũra-inĩ. Mwananchi akiona mambo yamekuwa magumu, wanabaki wameuza mali ambazo wanazo ili waweze kuishi. Kama tungewasaidia hawa wafanyabiashara wadogo, basi hawangerudia kwenda kutafuta kuuza ardhi zao, kuuza mali yao ya ambayo yako nyumbani. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Taita Taveta, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Na tũrĩ o gĩcũa-inĩ tũingĩre kaũntĩ namba 3 Kilifi. Athondeki na endia a mathandũkũ marĩa kuo taũni-inĩ ya Kilifi marĩ na ihinda iritũ rĩa wonjoria thutha wa mocarĩ ya thibitarĩ wa Kilifi Referral kũhingwo kwa ihinda nĩguo kũhe mweke waki mwerũ wa nyũmba ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ. Onjoria acio arĩa mendagia mathandũkũ mao nja wa mocarĩ ĩyo ĩrĩa ĩhingĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu marauga atĩ ũtũũro wao nĩ ũritũhĩte kumana na ũhotomu wa mĩhang'o ya kũiga mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo. Kilio chetu ni mochari kufungwa kutoka ifungwa hata sasa ni miezi 2 na nusu. Kusema kweli, watu wanaumia sahihi ni watu wa chini ambao pato lao liko chini kama sisi watu wa masanduku. Kwa sahihi unaweza kaa hata kama ni wiki 3 uuze jeneza moja. Sasa ufikirie wewe kama ukiuza jeneza moja utafanya replacement ama utabidi ukule. Sasa tunaendelea kufilisika. Na gũtagĩrĩ kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga Kameme mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara akorwo nĩ rori, pickup kana ngari ya matatũ harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703 027 000 kana 0736 690 101. Asante sana, welcome, welcome. Nĩ ihinda rĩa canjamũka. Yes, yes, tũtige na ũru, tũtige na ũru. Canjamũka. Ah, wewe wow. Wewe wow. Matatũ nginya gatano. Express. Mũthoni wa Kĩrũ aka Baby Top. Wow. Na Mũthee Kĩhenjo aka Kisanga. Otherwise, tuko na ipasi very nice. Canjamũka. Nĩngwĩigĩrĩra scarf. Wĩ madam ndikwaria ciaku. Yes. Gũkũ gwa Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara akorwo nĩ rori, pickup kana ngari ya matatũ harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703 027 000 kana 0736 690 101. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Arani Njenga kuma Nibs Technical College. Mũciari, hihi wanakorwo ũgĩthumbũka tondũ mwanake waku kana mũirĩtu waku ndahotaga gũtua itua ũrĩa ekwenda gwĩka na mũtũrĩre wake? Hihi wanakorwo mũgĩkararania tondũ kothi ĩrĩa ũrenda athome ndarenda? Tũgathumbuke rĩngĩ. Nibs Technical College tũrĩ na anja ya kĩgirĩko gĩaku. Department itũ ya Career Guidance nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo gũthura kothi ĩrĩa ĩringaine na kĩroto kĩao. Gũkũ Nibs Technical College tũrĩ na kothi ta Fashion and Interior Design, Hairdressing and Beauty, International Computer Digital Literacy, nĩcio latest computer packages, na CPA nĩyo Certified Public Account na ATD. Ngũrani ya Nibs Technical College na college ĩngĩ o yothe nĩ wĩrutĩri witũ harĩ gĩthomo kĩgacĩru na kũgacĩrithia positive character kũrĩ arutwo aitũ. Arutani marĩ na experience nene ĩrĩa mahotithagia kũ-inspire arutwo gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ. Workshops, computer labs na demonstration rooms irĩ na tools na equipment cia kĩrĩu na cia kũigana. Alumni a NIBS Technical College aingĩ ao mararuta mawĩra na makambuni marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na angĩ makeyandĩka. May June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Bungoma 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno, na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Rĩrĩa ũrenda kũhaka nyũmba yaku rangi ĩthakare na ĩgeme ĩtuĩke kĩrorerwa, haka rangi wa kuma Mũthokijo Paints, tondũ aya nĩ specialist agũtukania marangi makĩria ma 10,000. Ihinda rĩrĩ Mũthokijo Paints nĩ maratuga ahaki a rangi. Kũmenya ndeto ĩno wega nĩ o mũthenya tũkĩarahũka na tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Tunasherekea usafi mpya, tunachezea mng'aro mpya. Furahie, tujibambe. Tunabaki na marangi, tunashinda maridadi, usafi sahihi ni ushindi. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu, Ndoto Zetu Initiatives kuma Safaricom Foundation nĩ ĩhotete gũteithia andũ makĩria ma mirioni 2. Na rĩu Safaricom nĩ mokĩte na Ndoto Zetu Initiative Phase 3. Wĩyandĩkithie nĩgetha kĩroto kĩu gĩaku gĩcenjie itũũra rĩanyu. Kũmenya makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ makũheaga ngombo mageterera o ũmarĩhe. Nĩ kũrĩ angĩ nao makũheaga magatwarana nawe ikinya gwa ikinya, magatigĩrĩra atĩ nĩ watherema na wagacĩra ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩka. Andũ aya nĩ NCBA. Bengi ya NCBA makoragwo na relationship manager arĩa makũheaga mataro ma kĩmbeca na magatigĩrĩra nĩ werũgamia wega. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwalimu Plus nĩ kĩĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download, wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Nyambura, ĩno nĩ ngari ũcenjie magũrũ ũguo? Watuĩkire makanika mũndũ? Wĩra ũyũ ũngĩona ta ũrutagwo nĩ makanika, no akuonirie. Niĩ ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereba, na to ũtereba tu, kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau nĩho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ, na makĩria mothe ithuĩ ndwakĩona nginya ona ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Ĩ, na nĩwandeithia mũno tondũ ona niĩ nĩndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie kwanza, mena special offer. Rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standard ti ũngĩ nĩ Jordan Driving School Thika. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Ũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza, Thika, Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1, Murang'a Town nĩ United Circle Building, Keno nĩ Arahoka House, Kiambu nĩ ACK Church Bishop Ranji House. Wĩyandĩkithie ũkenere special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0715 777 000 kana warĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Tabarĩra cia kameme kayũ ka mũingĩ iheanaga ndeto o rĩrĩ itekuongerera kana kũrutaruta, ũgacoka ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ bengi ya NCBA kũhĩtũkĩra NCBA Business Banking. Ũtungatagĩrwo nĩ relationship manager ũrĩa wĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra mũtũrĩre-inĩ. NCBA nĩ marenda ũgacĩre biacara-inĩ yaku na nĩ maraheana ngombo cia biacara ta unsecured business loans, property finance, asset finance, business credit cards na paybill ya biacara yaku. Ũhoro makĩria macerere honge-inĩ ĩmwe ya honge cio 72 Kenya handũ ya rũma, kana ũhũre thimũ 0711 056 444 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com. NCBA, go for it. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Top Care Land Investment Limited. Karanga chapo. Ndugane nyingĩ caragia thĩna ĩ, nao andũ andũ arĩ lugha yao, no niĩ wa kĩoi ĩrĩa ĩmakĩtie ĩ, nĩ lugha. Ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Top Care Land Investment Limited. Tũgĩkwĩra asante sana. Nĩ twamwĩrire broti kuma phase 1, 2, 3 nginya phase 7 mũkĩyumĩrie na njĩra nene na ya magegania. Phase 7 nĩ thiru. Ũhoro mwega tondũ rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise phase 8 ĩrĩa ĩhutĩtie main road na shopping center. Gũkũ no wake matuka na nyũmba cia ũkomborithia ũtuĩke landlord. Thogora nĩ mũhũre ithanwa wa 495,000 shillings. Ĩka booking ũmũthĩ umagario na rodi ng'ima ya mahiga. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town Greek Towers kũrigania na Rally Market kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. Thank you so much Kamada wakio irwimbo rwega karanga chapo. Karanga chapo. Karanga chapo. Ugali bila. Ugali bila. Yes. Karanga chapo ri ni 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 karanga ni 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 nyamu igwitwo tunyama. Tunyama no ti tuingi. Tugatinangirio gacabaci. Na gachapo uguo. Nyama tuni. Ti ati nĩ tũingĩ. Tuni tuni tunini biũ. Na twĩna tũnyamũ tũu twĩna gathubu ka nyama. Ĩyo nĩyo karanga cha. Ugali bila. Ugali bila nĩ ngima no hena thubu wĩika no ũkorwo wĩ wa matumbo. Thubu ũtarateithia mwĩrĩ. Thubu wa matumbo ĩ. Ti kĩndũ gĩtegũteithia mwĩrĩ. Haha maroraga na mwĩrĩ. Na mĩkawa ĩno nĩ mĩkawa ona niĩ ngĩrutĩte wĩra mĩkawa-inĩ ĩno mũno. Kũhĩtũkĩra ndutĩte wĩra mũno. Yes. Ũngĩthiĩ ugali ng'ombe. Ugali ng'ombe. No wĩcirie atĩ ũkũreherwo ugali na beef. Na one. Rĩu ĩyo ti ũguo. Nĩ maboga na kĩwaru kĩmwe. Na ngima. No ngoro ĩyo nĩyo ugali ng'ombe. We ũgeciria atĩrĩrĩ ugali ng'ombe rĩ atĩ nĩ tondũ hena nyama ya ng'ombe. Aca. Warehwo ugali na kĩrĩa ng'ombe ĩrĩaga. Ugali ng'ombe. Maboga ma ng'ombe. Rĩu nĩ ta watuĩka ng'ombe. Maboga na waru. Aya. Nĩkĩ kĩngĩ kĩrainĩrwo haha? Mandazi chafua. Mandazi chafua rĩ nĩ indathi rĩkoywo rĩgatinangio wega. Rĩgatinangio wega rĩ rĩgekĩrwo kabakũri-inĩ rĩgaitĩrĩrio thubu wa mboco, rĩgaitĩrĩrio thubu wa mboco. Ĩyo mandazi chafua. Na thubu ũcio na kabiribiri. Nĩgetha ndũkahoite. Ndũkahoite tondũ rĩrĩ he mũthemba wa mboco ukoragwo wĩna mũtwe na he mũthemba wa mboco ũtarĩ mũtwe. For example, kawairimũ tiko gĩturu. Kawairimũ rĩ ũngĩrĩa kawairimũ ũguo rĩ na mũndũ wĩta gĩturu ũguo rĩ na mũndũ ũngĩ warĩa kaboco kangĩ ka white ka yellow bean kau ũguo mũndũ wa kau ka yellow rĩ ũigua ũngĩigua ũndũ na ũhoro ũcio thi ũthire kawairimũ ũthi mwena mũndũ wa karimũ aikarĩte ũguo kwerũka nĩ nda. Oi. Kare ta ngui ingĩitahũragia irio na waiko. Nĩ ndĩrathiĩ nĩ ndĩrathiĩ. Gĩthogoro. Nĩ ndĩraruma rĩu ũkaigua indo ituĩkanĩirie kũu. Iraraga igĩthetha andũ. One ngui ta icio. Ai. Rĩu twetĩtwo mũcemanio nĩ Ken rĩ. Gũkũ rũgongo rĩ mũnene witũ rĩ. CEO rĩ. O hĩndĩ gwatuĩka andũ mahoe rĩ. Njũgũna wa gĩceha no gũtũhoithia manyarĩ. Agĩthiĩ kũhoithio ũguo rĩ. Kana karitei. Kana karitei rĩ. Ndarahia nyũrĩ. Mũkaigua hai. Mũndũ ũkũrĩte yellow beans. Evangelist wa Ngũnjiri. Akorokeire tũboco tũ yellow beans. Ũcio akirĩte ũguo. Na tũkurugĩtwo nĩ kĩgondu. Auguo na kanua. Ũcio sawa. Hena gĩturu. Kĩu kĩrĩtwo nĩ gatonye. Gatonye. Na tũgakĩmahe pole na nĩ njũĩ kĩengei nĩ atũrũgamĩrĩire mwena ũcio wa Embu. Nĩ atũnyitĩrĩre. Makĩhurũkia father in law agatonye wa Mbũgua men. Poleni sana the family. Kare gũkũga. Ũcio nĩ gĩturu. Kĩu nĩ Gĩturu. Ũguo in short rĩ. Ĩĩ. Ĩ noe, noe nĩ ĩrĩ thĩna. Niĩ nĩguo nyendete gĩtheri kĩa noe, no nyendete nyoe noe fresh. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Noe fresh. Ĩĩ. Haya. Eh. Noe rĩ, nĩendaga noe ĩkarindwo wega. Nginya noe. Ĩĩ. Ehe. Ne ndĩrindagwo atĩ mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Yendaga thikũ igĩrĩ. Noe. Ĩĩ ti ta mboco. Ehe. Mm. Aiya, you are not serious. Ũngĩtuĩka nĩ wamĩrinda. Na nĩ kwambia kũhoithio. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwona ta rĩu mboco, mboco nĩ ũkũrinda mũthenya ũmwe ndĩrĩ nĩ njega. Yes, waita maĩ macio no ũgathambia rĩngĩ rĩu ũkahagĩra. Ĩĩ. Noe no ũirinde mũthenya ũmwe. Ĩĩ. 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 No ndagĩrĩirwo mũthenya wagĩrĩirwo thikũ igĩrĩ. Koguo nĩ times cia kĩ? Cia mboco. Ĩĩ. Ĩĩ. No ũngĩtuĩka ona nĩ wamĩrĩa ndũnarikana kũrinda. Yes, tondũ ona ndikũĩ by the way. Ĩĩ. Nĩ ndoka. We no noe wagĩkaranga. Haya nyaria iga atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, rekei tũhoe Tũhoe. tũinamie maitho. Nĩgetha mũcemainĩ ũyũ nginya favor ya Ngai ĩtwarane na mũnene witũ. Ĩĩ. Gũtikagĩa na kaũndũ koru kangĩrĩria mũndũ gũkũ. Ĩĩ. Tũkainamia maitho. Tũkainamia maitho. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Bebe Top. Mũndũ ũgwĩtwo Bebe Top ekũrĩte kĩ? Nĩ ngũkũra kĩrĩa ngwendete kũrĩa. Ĩĩ. Ekũrĩtwo nĩ mũcima. Nĩ mũcima? Ĩĩ. Tũkombe tũtatũ rũcinĩ. Tũkombe tũigana? Tũtatũ na kamũcere. Ĩĩ. Agĩthiĩ kuga nĩ tuoka mbere yaku mwathani rĩ. Ĩĩ. Ũkaigua ha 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 brrr, ha ha. Nĩ ndarĩ hĩndĩ ĩyo. Thaa ithano na ndagĩka 29. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College matereba marĩa makenu na magacĩre wĩra-inĩ wao nĩ arĩa mathomeire ũtereba cukuru ũtarĩ heni kĩgio ndirũ ona kana gĩtango na nĩ arĩa mathomeire Topaz Driving and Computer College nawe ũgatuĩka ndereba wĩna mĩtugo itĩo na ujuzi mwĩtĩkĩrĩku ndũkaneragwo ũkahonge Topaz ta Nakuru Town, Gilgil, Naivasha, Limuru, Wagigi, Ruaka, Kayole, Buruburu, Ruai na Utawala. Amukira Fufua Uchumi special offer ya 25% tuigatana na corona. Thimũ nĩ 0703 555 111 nĩ 0703 555 111 kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre ofa ĩno. Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. All right. Eh? Rĩu ũraigua? Irio irio no nginya ũkorwo ũkĩrora irio Ĩ, njahĩ. rĩrĩ. Eh? Nĩ njahĩ nĩ ndaregire kũrĩa ona rĩrĩa ndongithagia. No njahĩ ona ti njũru. Ĩ, Ĩĩ. njahĩ nayo nĩ kĩ? Njahĩ rĩ, njahĩ ona ũngĩrĩaga njahĩ rĩ, njahĩ rĩ, ti njũru, ĩ gatagatĩ-inĩ wa rĩrĩ, wa kawairimũ, ĩ, na gĩturu. Oh. Ĩ, koguo Ĩ. mũndũ wĩte nyarĩ nĩerwo ahoithie. Ĩ. Ehe. Agĩthiĩ kuga baba, tuoka twĩnyihĩtie ta thanda o gĩmbĩrĩ. Kĩrĩa njũĩ mũndũ mwaganu mũno. Mũndũ nũkũrĩte njahĩ? Ona ndũkoragwo mahoya-inĩ. Njahĩ nĩ niĩ. Nũkũrĩte njahĩ? Ũkaigua rĩrĩ. Ĩ. Kwago! Kwago! Ĩ, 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 njũgũ. Ĩ? Njũgũ. Njũgũ ndĩrĩ thĩna. Njũgũ. Ĩ? Ĩkimagwo wega nĩ mũthuri ũhĩagia nyama wĩtagwo Kamau wa nyama choma. Kamau wa nyama choma? Ĩ. Njũgũ nĩ njega. Ũkaga njũgũ nĩ- gũcinĩra nyama okaga na mũkimo ũcio wa njũgũ. Ĩ. Koguo tũikare njũgũ. Ĩ, no still ona gũkiugwo amen rĩ. Eh. Nĩ ũraigua hi! Cia njũgũ. Hi! Ĩ, mũndũ wa njũgũ rĩte njũgũ. Rĩu nĩ kĩĩ kĩega gĩa gũkĩrĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩa kũrĩa rĩ, indo ici rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru. No ũtigĩrĩre. Ndagĩtarĩ kĩ? No nĩ gũkũhũcia. No nĩ ndiendete- ĩni. Ũtũteithia mũno. Ĩĩ. Ũtigĩrĩre. Nona mboco ĩyo. Ĩĩ. No ũmĩ replace na nyama. Koguo nĩ kuga mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, ĩrakuongerera kĩ? Mboco ĩno rĩ, mboco ĩno kĩrĩa nyama ĩrongerera rĩ, nokĩo mboco ĩno ĩrongerera. Na ĩrongerera kĩ? No rĩu Hĩndĩ ĩyo? nawe ĩno rĩ, nĩ ĩrongerera rĩrĩ, ĩkongerera hinya. Ĩĩ. Ĩkongerera hinya na kũnina malaria na ĩkongerera matharau. Ĩ tondũ nĩ wamenwo nĩ andũ. Mboco ĩna matharau. No he kĩndũ gĩtagwo proteins. Ĩĩ. He kĩndũ gĩtagwo vitamin. Ĩĩ, na He kĩndũ gĩtagwo carbohydrate. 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 Calcium. Ĩĩ. Mboco mwĩrĩ-inĩ rĩ. Ĩĩ. Yongagĩrĩra kĩ? Platinum. Ĩyo ya kĩrĩa. No minji. No rĩu, eh. No minji ndĩrĩ ũru. Ĩ, minji ndĩrĩ ũru, minji ndĩrĩ ũru. Na ndengũ. Minji na ndengũ ti njũru. Na kamande. Ĩĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga minji rĩ, no kahuno ka ndengũ. Kahuno be ndengũ ũngĩaga gũthura wega. Ĩĩ. Ũthure wega. Ĩĩ, kahuno. Ũthiĩ ũkarĩa ndengũ karuga kagambia He- ka. he- Ũkona gĩcere kĩa igego ũrĩa Ĩyo uma nĩ nja. ndengũ. Ĩĩ. Ĩ kamande. Kamande keho. No gaikarĩte ta kamandĩtwo. Ĩĩ. Kau gatirĩ thĩna. Hau gatirĩ thĩna. Na mũcere. Ĩĩ, kau gatirĩ thĩna kau na mũcere. Ndikendete. Ĩĩ, no nĩ kega. No nĩ kega. Tondũ nĩ karĩ rĩrĩ. Oiga tũtige kũrĩa kĩ. Karĩ magnesium. Mboco gĩturu. Kawairimũ noe. Na ndirauga mũcite. Atĩ kamande gakongagĩrĩra kĩ? Eh? Mũgũrũki. Atĩ kongagĩrĩra. Kawairimũ. Platinum. Kawairimũ. Ĩĩ. Kamande. Magnesium. Kaĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Magnesium. Eh. Na gatirĩ mathara, gationgagĩra mathara thĩinĩ wa mwĩrĩ. Haya, mboco ici tũciĩke atĩa? Mboco ici rĩ, Eh. wona cio ũgatigĩrĩra mboco nĩ nyũmũ. Ĩĩ. Harĩ ũtiganu wa nĩwona mboco ĩno ũtuaga ũgakaranga ĩ njĩthĩ. Ĩ njĩthĩ. Ĩyo Ĩĩ. ndĩrĩ thĩna. Ĩyo ndĩrĩ thĩna. Ĩyo nĩ nyendaga njĩthĩ ĩno ya kwĩũnũrĩra. Ĩĩ. Ndiendaga ya kũhũrwo. Ĩĩ, nĩyo na ndũkarinde. Ĩyo Ĩyo ndũkarinde. ndĩriraga. Ĩĩ. No gũtherũka hanini. Ĩĩ, therũke hanini. Na maĩ mau ũgakaranga. maĩ mau ndũkamahũthĩre. Ĩĩ, Ĩĩ. Maĩ mau ndũkagerie. Ndũkagerie ona kĩ. Ongorwo wĩ mũndũ ũrenda thayũ mũcemanio-inĩ. Ndũkagerie maĩ marĩkũ. Ĩĩ. Macio. Rĩu mboco ici ingĩ na noe na ndũ rĩ. Ingĩra harĩa. Yes. Nĩwona? Ĩĩ. No icio. No icio. Rinda. Ĩĩ. O ici nyũmũ. Ĩĩ. Haya, ngarinda. Cigĩtherũka rĩ. Nĩwona igĩtherũka. Rĩu nĩ warinda. Ũkaruga mũthenya ũngĩ. Ngĩkĩre cumbĩ. Ĩkĩra cumbĩ na ũrũgamie karati thĩinĩ. Oh, kĩ rĩu gĩgĩcemũka. Noe. Noe. Kawairimũ na gĩturu. Ĩĩ. Karati thithe ndigatinangie. Ũyũ mwana o ũguo ĩhana. Ndĩmĩthece. Mĩthecerie kũu thĩinĩ. Mĩthambie go Ĩnyue kĩũndũ gĩkĩ kĩa matharau. Ĩĩ. Ĩnyuaga matharau mothe ĩkagucia matharau ĩkagucia matharau. Koguo karati ĩyo ndũkamĩrĩe. Waruta ndũkamĩrĩe. Ĩĩ. Ũngĩtia by mistake. Ũrĩe karati. Ĩyo. Ĩĩ. Na gũkinya mahoya nĩ manjĩrĩria. Tũheane mbeca. Mahoya manjĩrĩria. Ũrĩte karati ĩyo? Rĩu tũkũmanĩnjia atĩa ũhoro ũyũ? Nĩ rĩrĩ, karati ĩyo warĩkia. Ndũkamĩrĩe. Ndũkamĩrĩe. Arabu mboco icio rĩu ũkarange rũciũ. Ũkarange rũciũ. Sawa. Na ũtigĩrĩre rĩrĩ, Ĩĩ. kũngĩhotekeka, kũngĩkorwo kwĩna kabiribiri kũu ũguo. Ĩĩ, na ĩkĩra tũindo indo indo Ĩĩ. ikie. Ĩĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkamenwo nĩ ageni, kana mũcemanio-inĩ, kana mahoya-inĩ kanitha-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, good. No ũngĩrĩa karati ĩyo Ĩĩ. na ndũramenya, Yes. ona ũrĩ ũroraga ũguo ũkarigwo nĩ kĩ kĩa Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? tondũ Wangũnjiri ero Wangũnjiri nĩ twagũthaitha. Tũtikongorie na kiugo Wangũnjiri arũgame. Hallelujah andũ a Ngai. Ndĩrenda tũthiĩ mbere ya mwathani ndagĩka ĩno na mahoya. Na ndikũhoya mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndikũhoya mũno. Tondũ gĩthaa kĩroneka ta gĩthiĩte. Gathuke mũndũ nĩwe ũkũrĩte karati ĩrĩkũ. Ĩyo. Ũkaigua nda yagamba. Au! Ĩna mbeca baribari. Mĩrongo ĩtandatũ. Ana mbero gĩcigo. Mbeca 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 na nĩ tũkũgana na ahotani acio a ithaa rĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩkĩrĩ wika. Yes. Na wakiri arĩ haha nĩ akinyire koguo nĩ tũgũthikĩrĩria tũmaũndũ tũigana ũna tũnorwo kĩwatho. Mawatho nĩ maitũ. Maũndũ mathiĩ me mega. Ĩĩ. Niĩ reke ngĩikare mũkoro-inĩ wakwa. Ikara kĩrĩa. Kĩrĩa. Ĩĩ. Kehũra ceti harĩa nyendete. Weta ikara harĩa wendete kamũkorogo-inĩ. Kamũtu. Mũgate. Gakeki. One, Nĩwona? one. Nĩwona? Cabaci. Ngima. Ĩĩ. But because the only problem nĩ indo icio ngũkwĩraga thĩna ũcio rĩ ndũthiragĩra hau. Rĩu twĩ ũhoro-inĩ ũngĩ. Rĩu nĩ tũthiĩ ũhoro Na ũrĩa. indo ici ciothe ndĩrakwĩra ũhoro wa product ĩyo yothe kana kĩrĩa irio ici ciothe ikũnindi mũtu wa ngano gakima kau gaku ndĩrenda ũhũthĩre mũtu wa dola kana mũtu wa jahazi. Rĩu Vuna Mamili na Kitui Flour Mills nĩwe marethana nawe nĩ tondũ mena mbĩgĩga na mbeca baribari. Na ũrĩa ũreka, ũrathiĩ ũkagũra bagiti ĩyo ya kiro 2, kiro 1, nuthu kiro, kũringana na kĩrĩa wĩ nakĩo. Watumũra bagiti ĩyo, ũgĩkoroga mũkorogo waku haũrĩa mwena-inĩ ũtanatarũra. Ithuĩ aingĩ tũtarũraga nginya gabagiti kau. Bagiti kau magatarũrania. Tũkamba tũkara mbeceni-inĩ nĩgetha tũkaigĩrĩra cabaci ya mbere ndĩgathigine. Rĩu ũtanatembũra karatathi kau, wambe ũcũthĩrĩrie wega ndũgatarũre namba ici, tondũ icio nĩcio thahabu, icio nĩcio iheo, icio nĩcio tukutuku, icio nĩcio kuma friji, nduthi, TV na mbeca baribari. Na namba icio 8 ũracitũma kũrĩ 20770, 20770. Zero. Ministry of Lands and Physical Planning nĩ maramenyithia mũingĩ atĩ nĩ macokereirie ũheani wa title kũrĩ arĩa mena broti thĩinĩ wa Embakasi Ranching Company. Mũtaratara ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩa wiki 2. Mũtaratara ũrĩkĩkaga nginya mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 3 nginya thaa 9 ofici-inĩ cia Embakasi Ranching Company, Ruai. Nĩ ũndũ wa kũhũthia wĩra ũyũ, arĩa mena broti gũkũ nĩ mekũrio makue document ciothe cia kuonania nĩo ene broti icio. Ũgĩũka nĩ ũkũrio ũrũmĩrĩre mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ gwĩthema na COVID-19. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũke wĩna mask ciaku, ũge sanitize, ũ keep social distance na maũndũ matiganĩte. Koguo ngeciria ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega. Wiki ĩno he mũhotani kwa loto ũkũinũkia mirioni 2. Mirioni 2. Yes. Anengerwo athi nacio mũciĩ. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Ndũtigethana nake. Ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, harĩa business number wĩkĩre 777 000. Akaunti wandĩke rĩtwa Kameme. Ũtũme ciringi 50. Peke yake. Weterere mirioni 2 wĩkĩrwo thimũ-inĩ yaku. Thaa 5 kana thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Hitho ya kwambĩrĩria ũndũ nĩ gũtiga kuga nĩ ũkambĩrĩria na wĩtĩkĩre kwambĩrĩria rĩu, na nĩkĩo mbarĩ ya Ngeka makorirwo matarĩ meka. We mũrutwo ũrarĩkirie kĩrathi kĩa form 4, ihinda nĩ rĩrĩ ũtue ũrĩa ũkwenda gũtwarithia mũtũrĩre waku na mbere. NIBS Technical College nĩ college ĩgacĩrĩte ũthomithia-inĩ wa kothi cia certificate na diploma ta International Computer Digital Literacy, nĩyo ICDL, kana latest computer packages, catering and hotel management, food production and service, CPA, nĩyo certified public accounts, ona kana ATD, na information communication technology. May June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mirioni ici 2 kwa loto nĩ ndĩrenda ũmbũke nacio na ũkũingĩra draw-inĩ ya kũhotana mbeca icio ũmũthĩ. No gũthiĩ thimũ-inĩ yaku nĩguo ũingĩre draw-inĩ, ũthiĩ business number wĩkĩre 777 000, akaunti tĩ Kameme, na ciringi ũgũtũma ciringi 50. Ministry ya gĩthomo kũhetũkĩra Equity Group Foundation nĩ maraheana secondary school scholarship, na scholarship ici iraheanwo kana iraheanwo kũrĩ ciana iria ciumĩte kũrĩ famĩlĩ itehotete kĩmbeca, na ciana iria ciĩna nginya mawathe, ciana cia ndigwa iria ikinyĩtie magithi 280. Kĩgerio kĩu kĩrarekirie kwanĩrĩrwo gĩa KCPE 2020, na ciana icio ikorwo nĩ iria cirekeire igerio thukuru-inĩ cia mũingĩ. Na no fomu ya kwĩyandĩkithia ũgũkorwo ũgĩethana nayo rũhonge-inĩ ruothe rwa Equity Bank kana Equity agent, ona kana ũrute fomu ĩyo rũrenda-inĩ rwa www.education.go.ke ona kana equitybank.co.ke/register_elimu. Waihũrĩre fomu ĩyo ũcoke rũhonge-inĩ o ruothe rwa Equity Bank kana Equity agent gũgĩkinyanĩria the 31st of this month. Ciana iria igũcagũrwo nĩ igekithio interview nĩ kamĩtĩ ya Community Scholarship Advisory, na thutha ũcio scholarship ici, arĩa magũkorwo makĩheo scholarship nĩ magũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo school fees, fare ya gũthiĩ thukuru, ya kũinũka, indo cia gũthoma gwa kahinda ka mĩaka 4. Ũhoro makĩria wĩgiĩ Elimu Scholarship Program, hũra namba ĩno 0763 063 000, 0763 063 000. Tũikire tũcokererie na wakiri na nĩ tũgũcokereria na mbeca baribari 260,000 na 300,000. Yes, thiaga harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa business number wĩkĩre 650999, nĩyo 650999. Akaunti wandĩke rĩtwa Kameme, amount ũtũme ciringi 100 peke yake. Nini na Maina Vesto nĩ araiga nĩ akũgeria mũno. Maina Ekaratina. Maina ingĩra hau tondũ mũthĩ twĩna 260,000 o mũndũ o mũndũ harĩa andũ 10 na jackpot ya mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũgũthwo 300,000 ekĩre mondo. Ĩni rĩu Maina Vesto angĩhota na mbeca ta icio rĩ, aingĩre harĩa ABC. Reke ndĩmũhe mũbango. Ĩĩ, aingĩre harĩa ABC. Wholesale. Nĩgũcio nĩ wholesale, gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Nginya cindano anga na ibungo. Ibungo, aya, ibungo ndonire mũkũrinũ agĩcihoria ũguo, agĩciho ciokire ciĩ hiũ ciumĩte kũrĩa factory. Rĩu rĩ, athiĩ agũre indo, ahingũre gatuka gake. Ĩĩ, ahingũre gatuka o hau hau ũguo Karatina na hau aige. Nona nĩ acebu nginya mbeca cia gũkombora kĩrori na bikabu. Yes. Eh? Na kũnyitwo na gũkũ na marũanga na kĩ. Rĩu no gatuka gũceta ũguo, aingĩre harĩa ha mũthema tu, abokererwo indo hau. Ona mũciĩ wake wa kĩrũgama ndũya tũire thabarĩ na rĩngĩ nĩ kwĩgwatia. Nĩwanyita. Atĩ kĩrori gĩ thabarĩ. Bas. Aikare hau athũkũme. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho mũno makĩria kuma ngoro citũ gĩtina. Niĩ wa Kĩrũmba. Na niĩ wa Kĩhenjo. Nawe wa Kĩhenjo. Na nginya wakiri nĩ gũkorwo mũrata witũ e kameme-inĩ. Ũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tũthiaga tũgaikĩrio ndagĩka 10 tu, ona wakiri icio ndangĩhetũkia 10 tu. Akoragwo no nĩ learned friend. Rĩu ndagĩka 10 akoragwo aringaringĩte. Aringaringĩte maũndũ magoka wega. Tũkanyita o kaũndũ o kaũndũ na maũndũ magakorwo me sawa sawa. Ũhoro waku rũcinĩ ruo mũthĩ, wakiri? I'm good. Sina ũru. Ndĩ mũmenyerere na tũgakiuga ũrĩa tũrakĩrwo ũhoro wa COVID challenges. Nĩ tũĩ COVID nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ta bũrũri ta kũndũ ta kũrĩa India. Nĩ ndĩraigua kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kisumu. Koguo no kwĩra andũ nĩ wega gũkorwo makĩrũmĩrĩra the guidance iraheo nĩ thirikari tondũ nĩ tũkwenda tũikare muoyo. Nĩũĩ ndiũĩ kana nĩũĩ mĩaka ya kĩrĩkanĩro nĩ mĩaka igana? Mĩrongo Nĩ mũgwanja. mĩaka 70. Na Ngai nĩ agũtũhe mbacici. Na ũngĩruta wĩra mwega tũrĩa mũrutaga gũkũ na Kĩhenjo, nĩ mũkuongererwo. Koguo no tũngĩrega kwĩmenyerera, tũrege kũrũmĩrĩra guidelines, no tũremwo nĩ gũkinyia mĩaka ĩyo. Na nĩkĩo gũkĩrĩ mawĩra maingĩ mũno marenda kũrutwo. Nĩ ũranjĩrire wĩna kahĩĩ kanini na nĩ ũrenda kuongerera. Na nĩ tũroiga nĩ ũkũririkana 2013 nĩ twaigire ũhoro wa tyranny of numbers na andũ arĩa marĩgiria tũhote kuona kura nĩ tawe tondũ tũrenda mũgakoragwo ta rĩu ũgakorwo na twana 7 tũnyihĩte mũno, na tuge ciana nĩ njega na Nĩ rĩrĩa cia Ngai Ngai. arakũhe mwana, rĩrĩa akũhe mwana nĩ akoragwo amũhete kĩ nĩ airĩtu aya marika manyu arĩa mwĩna tũindo, ndiramenya nĩkĩ mũregete gũkorwo mũgĩciria ũhoro wa tyranny of numbers. Otherwise reke tuge tumenyere kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ kwega. No ngiri ndĩratũmwo nĩ ndĩrona kinya Keba Kĩnyũci aroiga mũgeithio. Mũnyĩrĩ wa Waya aroiga mũgeithio wa Nyambura. Maroiga nĩ marakena ũrĩa mũkoretwo kinya mũkĩhe andũ mbeca, mũkamanyitĩrĩra na challenges cia COVID. Kwĩna a lot of economic challenges ona kũrĩa gwitũ kinya ona ũrakora kinya karati nĩ okire no ndarahota kũrĩha tondũ kwĩna challenges cia kwaga mbeca. Koguo nĩ tũĩ nĩ maũndũ marahutia honge itiganĩte, no tũgakiuga Ngai gĩtĩ-inĩ. Yes. Ĩĩ. Thank you. Tũtikuongerera ngeithi icio na tũtigũkĩrutaruta. Wakiri, kwĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka na nĩ ũhoro wa njũragano cikoretwo kuo. Rĩu gũtuĩkĩte ta muoyo wa mũndũ ũhiana ta wa gacui. Ona gacui nĩ ndĩreciria nĩ karamenyererwo mũno. Ũraikara ũkaigua he mũcumarĩ anga ngari ĩhĩire, mwĩrĩ ũkorirwo kũ, he andũ mauma ngunia-inĩ marogotirwo kũ, he mwĩrĩ anga ũkorirwo kahũa-inĩ, he angĩ anga maroragire boyfriend na girlfriend, maroraga mwana. Rĩu ũhoro wa last week actually, kana over the weekend, boyfriend na girlfriend maroraga mwana wao. Ndiramenya ũhoro ũyũ wa extrajudicial killing kũrathiĩ atĩa, wakiri? Reke tuge Who is to blame? It's very unfortunate tondũ extrajudicial killing nĩ rĩrĩa wakirumba woragwo gũtarĩ na process. Twĩtaga na mawakiri tũmĩtaga due process tondũ rĩrĩa kana nĩ kũraga na ũraganĩte, if you are suspect, na nĩwe tugaga mawakiri, you are presumed to be innocent until proven Proven guilty, guilty. or you enter plea of guilty. Koguo kana nĩ mahĩtia nĩ kwagĩrĩirwo kũrũgamio mbaũ-inĩ Nĩgetha gũke ira mũige ng'ania nĩwe wekire. No nĩ ũkoragia rĩmwe ũkaigua kwĩna laziness kana ũgũtarĩinie wa rĩngĩ ũgakora nĩ borithi handũ ha kũrũmĩrĩra makinya macio, makona nĩ icia tondũ nĩ maraigua wĩ gĩtoi, nĩ maraigua nĩ wĩkĩte maũndũ mana. Koguo tuge na to borithi tũtingĩ blame, as I said, na nĩ ũkũrika tũkiuga hĩndĩ ĩngĩ kwĩ borithi aingĩ mũno, over 99% marutaga wĩra mũthaka mũno, mahũthagĩra, no nĩ kũrĩ ino ũrĩa kuga kwĩragwo mũgĩkũyũ gĩtĩ ciothe hingagia mbugi. Koguo nĩkĩo ũraigua rĩngĩ andũ ta acio nĩ maronekana amwe nĩ matĩkaga advantage, makamenya wakĩrumba nĩ arerwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa kaũndũ kana, magacoka makamenya ũrĩa magĩkũraga. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa family issues, rĩngĩ nĩ kamũgũnda mũrarũĩra kũrĩa kwanyu macinarĩ, rĩngĩ no ũkorwo nĩ kabiacara mũraruta kũrĩa Nairobi. Koguo njuge kwĩna a lot of issues, no andũ arĩa tũrĩhaga magoti wa kĩrumba nĩgetha meke investigations. Nĩ ngũririkana in 70s nĩ gwekĩtwo research, nĩ gũgatuĩka outside FBI ya kũrĩa America na angĩ metagwo Mossad a kũrĩa Israel na kũrĩa M15 kũrĩa UK, gwatuĩkĩte CID cia Kenya nĩcio most professional. I don't know what happened, tondũ gũgĩtuĩka tondũ ta rĩu bũrũri ta Finland ũiguaga gĩkuũ, ũiguaga nĩ ta mũndũ ũmwe ũragĩtwo, ũkaigua issue ya murder, no Kenya rĩu kũratuĩka almost every week. Can you imagine? Koguo tuge nĩ tũkwenda kwĩyũria na where have we gone wrong. No njuge na nĩ twagwetete haha hĩndĩ wengĩ rĩmwe borithi nĩ maratuĩka frustrated nĩ andũ metagwo magoti-inĩ maya tũkoragwo tondũ ũrathiĩ wa kĩrumba rĩngĩ ũkamenywo nĩ ũramenyeka wĩ terrorist, nĩ ũramenya nĩ wĩ mũragani, you are robber, nĩ ũĩkaine, no ũgathiĩ igoti-inĩ ũgathiĩ ũkaringa mũndũ ngundi ya andũ, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ekire atĩa. Rĩu borithi mararuta wĩra wa gũkũnyita magĩkaga atĩa. Koguo njuge nĩ tũkũrikwa kĩndũ tũtaga holistic approach to criminal justice, nĩgetha tũkamenya borithi maruta wĩra wao, mũndũ ũyũ aco athiĩ igoti-inĩ ongorwo nĩ ahĩtĩtie nĩ egwĩka atĩa. Na ithuĩ community nĩ he kĩndũ tũtaga community policing, na nĩ tũigaga ona twĩ university nĩ tũgĩthoma law nĩ tweragwo no ũnyite mũndũ ũngĩigua mũndũ nĩ ahĩtĩtie. Mĩkora ĩno mĩingĩ ũraigua nĩ ĩkoragwo tũkoragwo tũmĩũĩ, amwe nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, amwe nĩ ciana citũ, amwe nĩ arata aitũ. Koguo tuge tũngĩnyitanĩra the community, tondũ at times it's also very sad ũkaigua mũndũ nĩ aranyitire mwana itũra rĩaku, ũgacoka atwarwo borithi akĩnina mĩeri 3, ningĩ ũkamuona nĩ oka gĩcagi, ũkaigua nake ningĩ nĩ anyita ũngĩ. Koguo tuge nĩ tũkwenda holistic approach nĩgetha tũrore ũhoro wa njũragano. Na nĩ tũigĩte ningĩ andũ nĩ marwarĩte mũno wa kĩrumba kĩndũ gĩretwo mũrimũ wa meciria. Kuma COVID yambĩrĩrio ũrakorwo ũkonaga mũndũ mwĩnake ũgeciragia na kĩongo kĩega. Koguo rĩmwe ũraigua njũragano icio, ũraigua mũndũ nĩ oragire mwana wake, nĩ oragire mũthuri wake, nĩ oragire mũtumia wake. Nĩ tũkũria andũ arĩa mathomeire professionals na thirikari ĩrorwo. Tũtigũkiuga ũrĩa tũkiugaga serikali saidia, tondũ nĩ gũkorwo ũkacha kaũndũ gorĩa ũkoiga serikali saidia, no nĩ tũkwenda again tũkorwo na holistic approach nĩgetha tũmenye kana andũ arĩa twĩ nao nĩ andũ psychologically mena mũtwe mwega, tondũ no ũkorwo ũraikara nyũmba na nĩ mũndũ ũngĩkũraga anytime. Okay. Appointment ya Martha Koome ta CJ na ira tũrona aheo matamu kũrĩa Supreme Court. Reke njuge nĩ twagwetete ũhoro wa mũtumia ũcio na ngiuga na tũkiuga nĩ mũtumia very reputable. We shall know them by the company which they keep na kũmenya kũrĩa mũndũ agereire. Martha Koome history yake kuma agĩciarwo in a polygamous family na mũciĩ wĩna thĩna mũingĩ mũno, akagiginyana mũno, agathiĩ university agatuĩka wakiri, agakorwo rĩrĩa kwarũagĩrwo second liberation yarĩ gĩtĩ kĩa mbere akĩrũĩra second liberation, agakorwo akĩrũĩra right mũno cia ciana kana kĩhoto gĩa ciana na atumia na njĩra nene mũno. Nĩ ũĩ tugaga Kenya na most of the I mean, African patriarchal countries, agakorwo akĩrũĩra kĩhoto mũno kĩa mwana, na nĩ ũĩ nĩ tugaga rũru rũtarĩ tũcaũ rwĩkaga atĩa? Nĩ kũhuka rũhukaga. Kũhukaga. Koguo nĩ akoretwo akĩrũĩra, agacoka agatuĩka wakiri, agacoka agatuĩka judge high court, agathiĩ court of appeal, na rĩu agatuĩka kĩ nĩ tũra expect. Nĩ ndĩrakenire mũno iga macira maingĩ, nĩ arenda macira magathiraga na mĩaka 3. Nĩ aroigire nĩ ekwenda kwaria na thirikari na executive nĩgetha judiciary ĩgatuĩka funded. Nĩ ndĩraiguire iga nĩ gũkwendwo nĩ egũkorwo akĩhinyĩrĩria court orders ikarũmĩrĩrwo, na aroiga nĩ ekwenda kũnyitanĩra na all the stakeholders, tondũ reke njuge ona akiuga maũndũ macio mathaka ũguo ndangĩhota gwĩka e wika, tondũ judicial system nĩ ĩkoragwo ta rĩu ũngorwo nĩ criminal cases, ciambagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo borithi, magakũnyita, kuma hau ũgatwarwo kwa mũndũ wĩtagwo DPP, deputy public prosecutor, kuma hau ũgathiĩ igoti-inĩ, kuma hau na ithuĩ nĩ tũkaga twĩ mawakiri gũka kũrũgamĩrĩra kĩ. Koguo nĩ tũkũrequire a coordinated approach. Na nĩ tũroiga na nĩ njũĩ nĩ kaũndũ ndĩraiguire agweta Tumacira tũtũ twa kũiya ngũkũ, twa kanyanga, nĩtuo twĩtaga trespass, tũgatiga gũtwara magoti-inĩ, tondũ rĩmwe ũrakora tũmacira rĩngĩ maybe kĩhenjo nĩ akũrorire ũru, ũkoiga nĩ ũkũmũigĩra wakiri waku Mbũrũ Macua, nake akoiga nake ageria ageta Kaminwa, tũgatũra twĩkaga atĩa, na nĩ kaũndũ mũngĩaririe. You need to arbitrate. So no njuge with nĩ mũtumia tũra, we have a lot of expectations. Ithuĩ twĩ mawakiri nĩ tũmũhete gĩtĩo kĩingĩ mũno kũrĩa judicial, nĩ mũhe gĩtĩo, na nĩ njũĩ nĩ ekũdeliver, and as we said, we nĩwe mũtumia wa mbere thĩinĩ wa Kenya gũkorwo agĩtuĩka chief justice. Ĩĩ. Way forward ya matua marĩa maratuirwo nĩ igoti megiĩ BBI? Igoti nĩwe nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa BBI, na tũkoiga BBI bata wayo kũndũ gũgwĩtwo particularly in Mount Kenya region, na tũkoiga ũrĩa tũkoretwo tũhinyĩrĩirio, no majaji macio matano nĩ maroigire maũndũ matiganĩte. I'm very happy, mũndũ ũgwĩtwo the Attorney General Kihara na mũndũ ũgwĩtwo IBC na komiti ya secretariat ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũyũ mũrata witũ wa kũrĩa Dagoretti. Dennis. Dennis, nĩ marathire, nĩ mathiĩte igoti-inĩ, na he maũndũ rĩmwe tugaga watho is not rocket science, na watho tugaga kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ kĩa watho nĩ kĩndũ gĩtagwo procedure. No maũndũ maya mangĩ harĩa andũ ũraigua kinywa na andũ matekĩte watho makoiga ta rĩu andũ majaji macio nĩ moigire kwĩ maũndũ me constitution-inĩ ya 2010 matagĩrĩirwo kũhutio, makoiga atĩ kinya rĩrĩa thĩ ĩgathira watho ũcio ndũkanacenjio. Nĩ kũrikana tũkĩra andũ, watho tugaga constitution is a living document, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩcastĩtwo na stone. Koguo maũndũ macio moigire atĩ kwĩna internal eternity clauses, no nyende kwĩra Kenya arĩa maratũrikĩria gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ ground ĩmwe ĩhũthĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Attorney General. He maũndũ mangĩ moigire makiuga IBC ndĩrĩ na capacity ya gũkorwo ĩgĩikara thĩ, na ithuĩ twĩ mawakiri kwĩ decision yamĩkĩtwo igoti rĩrĩa High Court, rĩkoiga tiga no maũndũ ma policy, ona majaji macio marĩ atatũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa. Koguo tugaga the court ya the same jurisdiction ndĩngĩthiĩ gũ challenge kĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ wathire Court of Appeal. Koguo nao majaji macio kuga atĩ IBC ndĩrĩ na capacity, atĩ ndĩngĩrahotire kuoya signature iria yoire ndĩngĩ, na nĩyo tarĩu nĩ ĩkoretwo kinya gĩkiria ithurano cia by elections and all that. Koguo tuge icio ĩyo na is also one of the grounds, na nĩ ndĩrona ĩgĩkorwo ĩ very successful. He maũndũ maingĩ maraugire president ndarĩ na capacity ya gũkorwo agĩtongoria ũhoro wa gũcenjia constitution. Again, ndiũĩ nĩ wameria nĩ president wekire maũndũ macio, tondũ president rĩrĩa mwamũcagũra is a symbol of national unity. Angĩrione he kaũndũ garathũka, ongorwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo bũrũri-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩtie toguo ekire, maikarire thĩ na mũndũ ũgwĩtwo former prime minister Raila Amolo Odinga, makiuga mambĩrĩrie maũndũ marĩkũ nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na njuge president ũyũ tũrerwo nĩ arĩhaga igoti, koguo onake ena capacity ya gũkorwo akiuga maũndũ marĩa matareka atĩa, mangĩenda mangĩcenjio. Kwĩ maũndũ ndĩronire makĩrwo atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nginya gũkorwo kwĩna nyamũ ĩtagwo constituency assembly, andũ magetwo. Again, ũngĩthoma constitution kuma kĩambĩrĩria kinya mũico, gũtirĩ kũndũ kwandĩkĩtwo. Koguo na no nyende gũkwĩra rĩrĩa twathomaga watho twĩ first year, ũngĩrũgama wakĩrumba ũrũgame handũ na ũcoke hau gatagatĩ-inĩ mbica yaku ũrũgame, wĩkĩre mũndũ wĩtagwo Hitler, ũcoke wĩkĩre mũndũ wĩtagwo Saddam, wĩkĩre mũndũ wĩtagwo Amini, no ũthiĩ igoti-inĩ uge andũ acio mareka atĩa. Koguo in other words, ũrĩa ndĩroiga, rĩrĩa tarĩu bench ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩria cira ũcio, ithuĩ twĩ magoti-inĩ twĩ bench ĩyo history yayo majaji macio maingĩ makoretwo makĩmake decision against the government. Na nĩ ũraigua ta rĩu nĩ ũraigua kinya ona makĩaga kinya gĩtĩo, ũiguage magĩta president, maramwĩta Mr Uhuru Kenyatta. No menye ithuĩ ona tũngĩthiĩ igoti-inĩ ona jaji ũngĩmenya nĩ agũrĩtwo ngundi ya nda, nĩ aratuire cira waku ũrĩa gũtagĩrĩire hatarĩ na kĩhoto, nĩ tũmetaga my lord, your lady, nĩ tũmetaga your honor. Koguo gĩtĩo na mũndũ eriugaga heshima si utumwa. Rĩu rĩrĩa president wacagũrĩtwo nĩ andũ mirioni 8 plus, ndũramũhe gĩtĩo, no menye majaji na tũgĩthoma university tweragwo law does not operate in vacuum. No nginya mu understand the circumstances iria ciĩkĩ ũmenye nyamũ ĩno. Kũrĩ andũ makĩria ma mirioni 3 macainire signature makiuga nĩ makenio nĩ kĩ nĩ nyamũ ĩno. Number two, nyamũ ĩno gũgĩthio kũndũ gwĩtagwo county assembly, we have 47 of them, 44 makiuga nĩ mona nyamũ ĩno nĩ njega. Tũgĩthiĩ National Assembly, ĩkĩrorwo makĩria ma two thirds makiuga nyamũ ĩno nĩ njega. Gũthiĩ. Ĩgĩthiĩ Senate o taguo. Ngũria andũ aya atano Moiga makararia andũ mirioni 3 plus makararia county assembly na nĩ tugaga ithuothe wa Kĩrumba tũngĩthiĩ kũrĩa kwanyu Nyandarua mũthiĩ mũiganĩre tũtingĩtwara andũ a Nyandarua mathiĩ assembly ĩyo ona kũrĩa gwitũ Kiambu. In other words, nĩ andũ twekire atĩa andũ acio tũmacagũrĩte tũkamahe kura magĩthiĩ makĩona nĩkĩ nyamũ ĩno nĩ ĩrahutia nĩ ĩrateithia Kenya. The same case applies to parliament, the same case applies to senate. President ahetwo kura mena mũndũ ũgwĩtwo Raila kura iria mahetwo marĩ erĩ na ũmenye andũ aya jaji ũmenye ona matuĩka nĩ megũtuĩka jaji no nginya ma-appointwo no nĩ president na no nginya mathiĩ makabetwo parliament. So for me it was very sad, very sad for me tondũ nĩ thiĩte nyamũ ĩno ngona nĩ nyamũ njega na nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa matarĩ na bias na arĩa matareciria ũhoro wa 2022. Koguo njuge let's wait for the court of appeal na nĩ tũkĩũĩ ona court of appeal ũngĩrega gwĩkena nĩ gũkĩrĩ na igoti twĩtaga Supreme Court. Court. Ĩĩ. Okay, hey, koguo kũngĩthiĩ ũguo kũgũthiĩ nginya rũgongo. Ĩĩ. Tũgũkinya hau wakiri no nĩ ngwendaga tũrĩkie na ũhoro wa by elections. Nĩ gũkoretwo na thigithigi, koretwo gatuĩka borithi nĩ ihũthĩrire hinya mũkĩru, gatuĩka ciathire ciikũrũkĩte na rũmena rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa by elections iria cikoretwo ciĩkuo na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona ũguo. Ũkũrĩkia na kuga atĩa ta ĩkĩmwe tu wakiri? No kuga yes, you are right, nĩ tũkwenda by election gũkorwo gũkĩrorwo watho nĩkĩo tũhĩtũkagia constitution ya 2010 no nĩ tũkenda andũ magĩkorwo me responsible. Nĩ ndĩrona kinya atongoria makĩrumana mũno kũrĩa na tũkoiga Jubilee kĩama kĩmwe twagĩsupportete nĩ tũronire makĩruci gĩtĩ kĩa Juja kũrĩa Rũriĩ, kũrĩa Nyandarua nĩ tũronire kũrĩa Gĩthii. No tuge nĩ wega gũrekwo ũguo before one year nĩgetha nao mahote gũcoka thutha wa hema mamenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tondũ ndingĩenda cari ũrĩa Jubilee ĩngĩruci kũndũ gũgwĩtwo Juja ira nĩ kwenda kũria was it the right candidate. Andũ arĩa mekire siasa nĩ mekire ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kũrĩa kwanyu Nyandarua kũrarĩ na campaign team ta inya, ĩno ĩrathiĩ ĩkoiga ona na maroiga nĩ a Jubilee, aya makoiga ona na tũkuga the backstop with the president. Ndakwĩrire haha wa Kĩrumba ngĩrĩkia, 50 years ago, 50 years to come kana mĩaka 100 gũtirĩ mũndũ ũkaririkana mũndũ warĩ deputy president kana mũndũ warĩ minister, CS, kũririkanagwo president. So the backstop with the president. Koguo nĩ ekwenda nake acoke thutha wa hema amenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kana nĩ kũrĩa secretariat kwĩna andũ arĩa matagĩrĩire kana nĩ wĩra ũrĩa andũ arĩa maraheo na atumia a Kenya nĩ maciarĩte capable leaders. Nĩ tũĩ kwĩna by election ya kũrĩa ya July 15 kũrĩa Kiambaa no nĩ ndĩrona my friend nĩ ũranominatirwo mũndũ ũgwĩtwo Kaliri Jama, a very capable and a very good gentleman na nĩ tũrakiuga hihi mangĩkĩbanga wega ona arĩa maratuĩkire tondũ nĩ gũtiĩkirwo nomination onao nĩ andũ ega mũno andũ ta kina Damaris Damaris, very good Nyaratakwa girls. Lina ino Munyui. A Eric Mutura, Munyui nĩ andũ a bata mũno no tuge ti ithuothe tũngĩhota gwĩka atĩa na ndĩrakena ona tondũ nĩ kũrarĩ na problem othe nĩ maretĩkĩrire marauga nĩ megũ support candidate wa Jubilee and let's say that's the best candidate win. All right. All the best. Thank you. 0722 kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria wakiri Mbũrũ wa Macua, 0722 87 9409, 0722 87 9409. Ndĩrenda 1 million ndĩgagũtige, actually nĩ 2 million kwa Lotto 777 000 na wona wetio account ũgwĩkĩrwo o kameme ciringi 50 peke yake. Ah, Tekra Mukiri, Tekra Mukiri 260,000. Mena mũndũ ũgwĩtwo Grace Kiongo 260,000 na nĩtũracoka na mbeca ũthiĩ harĩa business number wĩkĩre 650 999, account wĩkĩre kameme ũcoke ũtũme ciringi 100 nĩgetha tũikĩrie 260,000 na tũna jackpot mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ wĩkĩra mũhuko 300,000 o rĩu. Nĩ thaa 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru ũtongoretie ũthomithia-inĩ wa ũtereba na kompyuta. Rĩu Petans Kenya tũkũreheire hongera special offer ĩrĩa ĩrarũmbũiya arutwo othe mararĩkirie form 4. Ĩ cukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ kũbundithia andũ aingĩ. Mũrutwo o wothe ũreyandĩkithia Peters Driving School and Computer College araheo 30% discount, agathomithio ũtereba nĩ instructors mahĩtũkĩtwo nĩ NTSA makĩhũthĩra ngari cia kifahari. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Githurai 45, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kayole, Limuru, Juja, Wĩteithie, Kahawa Wendani, Gĩthũngũri, Murang'a, Nakuru, Karatina, Nyahururu, Olkalau, Engineer, Gilgil, Kayole, Limuru, Thika, Kenol, Makongeni na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Rĩu mũndũ wothe ũgũtũng'athĩria already nĩ twaingata andũ erĩ, factory unit manager witũ na leave correction service officer. Ah, ah, hii gari ina break. Mimi na haki. Ile mbio imekuja pale. Si mbio mgundi imeniokoa hapa. And ensure that at any given time, no case should be in the justice system for longer than 3 years. Matige ndeto icio cia kũrehe thigari ta irarehetwo Juja, makĩria ya thigari 3,000 irarutirwo kũrĩa Kĩrũgũya, ikarutwo Karatina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Atongoria na Ikuru gũkũmithia ndũgamano cia kĩũteti gatagatĩ ka mũmbunge Kimani Ngunjiri na Seneta Susan Kihika. Aikari a itũũra rĩa Kagongo Kabete kwĩyakĩra ndaraca ya kũringa rũĩ thutha wa gũtiganĩrio nĩ atongoria. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro nĩwe Samuel Arama nĩ anyũrũrĩtie na akagĩra kĩene mĩario ya seneta wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ya gũkĩrĩra mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Nĩ mĩario kũringana na Arama ĩtarĩ na kĩharĩro, makĩria rĩrĩ seneta Kihika arĩ na itanya rĩa gũkarũga ũgavana kaunti-inĩ ya Naikuru ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte wa 2022. In due respect, when you find a woman for meeting all those to an elder, to the person of the age of his father, maybe, that shows that Susan can have it rough. We cannot allow her to contest the seat of, even if she's going to contest, I'm sure she will get it rough from even some women, because you cannot abuse Ngunjiri. Ngunjiri is, apart from being an honorable member, and of course he's also an honorable member, we must also look at the age. Ndiye ameshikilia Susan sasa, ile Susan anataka kutoka, ametoka ameenda UDA. Lakini hapa Nakuru, tutaangalia tuone ni nani tutaweka kuwa gavana hapa. If the worst come to the worst, we will support Lee Kinyanjui akuwe gavana tena, but not Susan. Mũmbunge Kimani Ngunjiri na Senator Susan Kihika makoretwo magĩikanĩria mĩario ya njino cia kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũrwo nĩ ndũgamano cia ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Naikuru. Arama arauga atĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrakuruhanio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gĩtihandĩte na kinyi na kĩaya gũkaharagana ona mbere ya ithurano ciũkĩte. Kama watu wameanza kung'ang'ana saa hii kwa sababu ya manafasi, what about if the deputy president becomes the president of the republic? Itakuwa nini? This is just a party which has been formed, and already Susan and Ngunjiri, they cannot see eye to eye. Ukienda uangalie mtu anaitwa Rigati na Kuria, they are not seeing eye to eye. Ukienda Meru mtu anaitwa Linturi na wengine, they are not seeing eye to eye. Ukienda Mombasa iko namna hiyo. Ukienda Western is the same. What is here is that the UDA, by the time tukienda kura, itakuwa in pieces. And in any case, somebody like Ngunjiri, you cannot wish him away the way people Susan anataka kusema, because I could see Twitter where Susan alitusi Ngunjiri. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ tũingĩre kaunti ya Kiambu. Aikari a itũra rĩa Kagongo Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ merutĩire gũthondeka ndaraca ĩmwe ya kũringa rũĩ rũrakũrĩkana ta Mweteta thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya. Ikĩro cia thĩ cia ndaraca ĩyo nĩ icũngĩrĩirie mĩtino, aingĩ magĩkora makĩng'aũka rũĩ-inĩ rũu, na arĩa nĩ hamwe na ciana oro hamwe na atumia akũrũ. Mũcingo wa mohoro werekeirie Zakari Kamau wa Njũgũna, mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu itũra-inĩ rĩu rĩa Kagongo, na thutha ũcio agaturanĩra ici. Rũĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rwa Mweteta na rũnyitanĩire na haha kĩanda na rũĩ rwa Karura. Rĩu rũĩ rũrũ nĩ rũtũthĩnagia mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ igĩthiĩ thukuru. Ona handũ haha nĩ haragwĩtana mũndũ wĩna bikibiki na aracokire kunĩka kũgũrũ. Etagwo Samuel Ng'ethe wa Njiri kana mũndũ wa ũrĩa wĩna thĩna mũingĩ mũno gũkũ itũra rĩa Kagongo. MCA nĩ akoretwo agĩũka gũkũ Kagongo na agatwĩrĩra ciĩrĩro itarakinyanĩra. He mũndũ ũmwe tũnyitĩrĩire ũmwe ũgwĩtwo Samuel Ng'ethe wa Wanjiri nĩ atũteithĩrĩria na mahiga rori ng'ima. Harĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Jane Muthoni wa Nyoko na nĩwe ũtũhete thimiti tondũ nĩ tũthaithĩte MCA witũ na nĩ aregete gũtũrutĩra wĩra ũyũ. Nĩ amwe a aikari itũra rĩa Kagongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete magĩtarĩria itacũkia rĩa aikari aya gwĩthondekera ndaraca ya kũringa rũĩ rwa Mweteta magĩteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega kumana na nditi ĩrĩa matũnganaga nayo kũrũringa na makĩria mahinda ma mbura nene thutha wa ciĩranĩro cia atongoria kũmateithĩrĩria kwaga gũkinyanĩra. Njĩtagwo Rahabu wa Mbui wa Karanja na gwitũ nĩ gũkũ itũra rĩrĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ka njũĩ igĩrĩ, Karura na Mweteta, na njũĩ ici rĩ rũmwe nĩ rũrĩa rwatuĩkĩte ndemu, ona hau tũtiacugurĩkĩirwo, twatiganirio ũguo ũguo, na nĩ tũnyũrũragio kaingĩ, twĩtagwo gwĩtagwo Forgotten Island. Ndaraca ĩno tũkĩte gwĩthondekera nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tuonete. Niĩ ngeraga haha o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ gũtwara iria mũrĩmo ũyũ o mũthenya kwĩ mbura na kwĩ riũa, ti rĩmwe na merĩ kũgwa haha. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria gĩtaũ membemba-inĩ kaunti ya Kiambu ũkamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ kayũ ka mũingĩ wa Kagongo tũingĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo nĩwe Mary Njogu nĩ ararĩ na ihinda iritũ gũtarĩria itũmi cia ministry yake kũremwo nĩ kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 3.2 iria ministry ĩyo yathũkĩirwo harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa maĩ matũra ngũrani ma kaunti ĩyo ya Uasin Gishu kũrĩa tũhũngagĩrwo nĩ ũmwe James Gĩtaka. Waziri Njogu kũhũngagwo mahũri nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ya kaunti ya Uasin Gishu ĩrĩa ĩraguũririo gũthuthuria itũmi cia thirikari ĩyo kũremwo kũhũthĩra itũmi cia thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũremwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 3.2 cia ũthii wa na mbere. The department depends on only 2 staff to undertake surveys and designs of all water projects, average of 150 projects per financial year. Since 2013 to date, most of our staff have retired, leaving the even lean staff leaner than it was before. Some contractors do not have the requisite capacity, but on paperwork they are very good. They are not able, one, either to complete the projects in good time, or after they are awarded, they don't do the work. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ MCA Gilbert Tenai nĩ ĩtanyĩtwo gũtengemania roboti yake bunge-inĩ ya Uasin Gishu ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. The money that was absorbed by the department was 392,264,387. Honorable members, through the chair, in the 191 million that we rolled over, we have 80 million that was conditional grants. And I want to report to this House also that to date, we've not received that conditional grant of 80 million from National Treasury that was coming through the Ministry of Environment for Kenya Water Tower Protection. So in essence, I would really say that probably maybe our rollovers would have been 111 million. James Gitaka ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya rĩu mena mũtaratara ũretwo Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maragũteithia kũgũra ngari ya biashara akorwo nĩ rori, pickup kana ngari ya matatu harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo 500,000 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703 027 000 kana 0736 690 101. A chance for Shot! Mwĩ Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte amukira action live njata igĩrĩ cia gabira kuma kĩrabu-inĩ kĩa Gor Mahia mananie Kogalo serikali Kenneth Muguna na Boniface Olocha nĩ magathĩkĩtwo faini ya kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.2 nĩ kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF. Athaki aya erĩ monekanĩte na mahĩtia ma gũtharĩkĩra abitha ũmwe ũrĩa watongoragia hambatano ya kũmatha gĩkombe gĩa CAF Confederation mweri-inĩ wa kerĩ. Gor Mahia ĩgĩcemania na Napsa Stars ya Zambia. Athaki aya a Kogalo mang'etheire refari wa Afrika ya mũhuro Lebalang Mokete ũrĩa wagathĩkĩte Napsa Stars mũkwanjo wa penalty ndagĩka-inĩ cia gũcũgia ngenge cicũge, ũhotani ũrĩa wacũngĩrĩirie Kogalo gũikio nja nĩ Napsa na bao ici hamwe nduranĩre 3-2. Athaki aya erĩ Oluoch na Muguna o mũndũ agathĩkĩtwo faini ya kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.6 na ng'aragu ya hambatano 4. Nakĩo kĩrabu kĩa Gor Mahia gĩgathwo kũrĩha hathara ya kũrĩa mashabiki mathũkirie kĩharo kĩa Heroes Stadium mũciĩ-inĩ wa Lusaka bũrũri-inĩ wa Zambia. Tukainamia Compass nyafara wa Manchester City Pep Guardiola Salah nĩ ũrarirũkia Federer ta nyafara wa mwaka ũyũ wa kĩama kĩa nyafara a Ngeretha. Guardiola wa ũkũrũ wa mĩaka 50 na raia wa bũrũri wa Spain arahotire gũtongoria Manchester City kwĩmathĩra thũmbĩ ya gatatũ ya ligi ya Ngeretha kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Ningĩ Guardiola nĩ arahotire gũtongoria Manchester City kĩmera gĩkĩ kwĩmathĩra gĩkombe gĩa Carabao, na Jumamothi ĩno nĩ gacũmbĩrĩ ka ndeto Manchester City ikiheba nyeki na Chelsea the Blues Estadio do Dragao mũciĩ-inĩ wa Porto bũrũri-inĩ wa Portugal ikĩrĩka-inĩ rĩa finale imathĩro-inĩ rĩa gĩkombe kĩa UEFA Champions League. Nyabara angĩ arĩa mararĩ itari-inĩ rĩrĩ nĩ Marcelo Bielsa wa Leeds United, Daniel Farke wa Norwich City, Emma Hayes wa kĩrabu kĩa ligi ya nyarari kĩa Chelsea na David Moyes wa kĩrabu kĩa West Ham oro hamwe na Brendan Rodgers wa kĩrabu kĩa Leicester. Kivumbi chate foka hasta la vista atentamente mzima mzima muthoni wa Wainaina na waigua nĩ Wainaina tikoinaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Kameme Baby Top Kizango Jumatatu nginya gatano. Koguo nĩ kĩhĩ kĩhenjo na kĩhĩ thutha. Canjamũka. They are back. They are back. Yes. Cassius amigo. Ĩ no ndagatũhunjĩrie. Gũkũ gwa Jordan Driving School Thika tũgĩkũrehera Dereva Thabiti Campaign. Jordan Driving School Thika nĩ ĩkuruhaine na Jordan College of Technology. Nĩ thukuru ũhĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũthomithagio na ngari njerũ, ngari mĩthemba yothe ta saloon, bathi, rori nginyagia o tuk-tuk. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethera Safaricom customer care. Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market. Thika Kiganjo Corner 1, Murang'a Town United Sacco Building, Keno ni Arahoka House, Kiambu ni ACK Church Bishop Ranji House. Wĩyandĩkithie ũkenere special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mombasa 97.6 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Colors come alive like never before. Ushindi with Oxy Bright does so much more. Remove stains easily. night brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Kamilisha methali ifuatayo. Penye Equity Agent. Penye Equity Agent pana huduma za Equity Bank kama vile kufungua akaunti, kuweka au kutoa pesa kwa akaunti yako, kulipa bills, huduma za Easy 247, kujisajili kupata kadi ya ATM au kufufua akaunti yako. Correct. Vituo vya Equity Agent vimeidhinishwa na Equity Bank kukutolea huduma za benki uipendayo karibu nawe. Equity Agent, tuko area kukuhudumia. Top Care Land Investment Limited twikurehera Jenga Papo Hapo campaign. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Top Care, na rĩu phase 6 ĩrĩa tũragwĩtagĩra rĩu nĩ thiru, na rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise phase 7 ĩrĩa ĩ kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town. Na rĩu nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuo, tũrakwenderia na thogora o ũrĩa mũhũre ithanwa wa 395,000. Ririkana wa mbuku na 100,000 tũgakũingĩria mũbango-inĩ wa Lipa Mia Jenga Papo Hapo harĩa tũragwĩtĩkĩria wake icio ingĩ ũrĩhaga wĩ gwaku na tũgakumagaria na rori ng'ima ya mahiga. Lipa Mia Jenga Papo Hapo nĩ mũbango mwerũ ũreheirwo nĩ Top Care harĩa warĩha ciringi 100,000 ũkoimagario na rori ng'ima ya mahiga na ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Phase 6 nĩ ĩrathirire na rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise Phase 7. Broti ici ciĩ Juja Farm kilomita 5 tu kuma Juja Farm Town. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence, thitima na maĩ ma kanjũ. Na Jumamothi ĩno nĩ tũgagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe harĩa broti ici irĩ, wĩyonere na wĩgwatĩre. Na nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo mekuo, thogora no ũrĩa mũhũre ithanwa wa 395,000 Kenya shillings only. Ĩka booking ũmũthĩ na ciringi 100,000 wambĩrĩrie gwaka, icio ingĩ ũrĩhe ũrĩ gwaku. Ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, Korigania na Raleigh Market, kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. Haiya wa Kimani, nithe nditigire nĩ wathiĩ mũgũnda, ũreka atĩa nyũmba? Ndeka ũguo ĩ, ndauga njũke tu nyue gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai, tondũ icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo ũkũnyuĩte nyingĩ? Ndarigwo atĩrĩrĩ, cai ũyũ ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Ĩni. Aya akarire na tea estate. Nĩ wamenya. Kenjĩke ũguo ĩ, kenine gĩkombe gĩkĩ kĩmwe, thiĩ ngarĩme rĩu. Wa Kimani ona ndũgatinde ũkĩmaka, kua na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Atiriri we, kai kwa muthu kinjo kwina mucemanio tondu ndirona njethi ino tuhakaga nayo rangi ya Karanja, Karuru, a Mwangi othe macemanĩtie hau nja karĩ kĩ kũrathimani. Ae, yani we ũrutaga wĩra wa kũhaka rangi na ndoe. Mũthokinjo nĩ maratuga haki ya rangi arĩa othe matũmagĩra rangi wa Mũthokinjo Paint. Reke ngwĩre, wona waingĩra rũhonge o ruothe rwa Mũthokinjo, ũgũre rangi wa Mũthokinjo Paint hau hau ũkaheo kĩheo gĩaku. Mũthokinjo Paints nĩ specialist agũtukania marangi makĩria ma 10,000 ma kuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Ihinda rĩrĩ nĩ maratuga ahaki a rangi. Angĩkorwo wĩ mũhaki wa rangi, ingĩra rũhonge ruothe rwa Mũthokinjo Paints hakuhĩ nawe, ũgũre Mũthokinjo Paint ũtugwo hau hau. Kũ order hũra 0700 634 032. Mũthokinjo Paints, building with you since 1995. Vuna mamili, vuna, vuna, vuna. Unga wa dola, vuna, vuna, vuna. Unga wa jahazi, vuna, vuna, vuna. Kitui Flour Mills mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Vuna Mamili Promotion. Wĩna mweke wa gũtuĩka milionea o wiki, wahota kwĩhotanĩra tuktuk, boda boda, fridges, 43 inch smart TV, mbeca hau hau kana airtime. Gũra mũtu wa dola kana jahazi, watumũra bagiti nĩ ũkuona code ĩ thĩinĩ, ũtũme kũrĩ 20770 nĩgetha wĩhotanĩre mamili na iheo nyingĩ o wiki. Mũtu wa dola na jahazi nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Kitui Flour Mills. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number 002596. Hihi wĩ biacara-inĩ agribusiness na nĩ ũrenda kũhũrwo njeki kĩmbeca? KWFT nĩ maraheana ngombo kũhĩtũkĩra Kilimo Bora Loan nĩgetha wongerere stoko yaku kana ũgũre mbegũ cia kũhanda, bataraitha, ndawa cia mĩmera kana irio cia mahiũ. Kũmenya makĩria ũrĩa ũngĩ apply Kilimo Bora Loan nĩ o mũthenya tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ makoragwo me mathuthurie, magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba, ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ bengi ya NCBA kũhĩtũkĩra NCBA Business Banking, ũtungatagĩrwo nĩ relationship manager ũrĩa wĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra mũtũrĩre-inĩ. NCBA nĩ marenda ũgacĩre biacara-inĩ yaku na nĩ maraheana ngombo cia biacara ta unsecured business loans, property finance, asset finance, business credit cards na paybill ya biacara yaku. Ũhoro makĩria macerere honge-inĩ ĩmwe ya honge cio 72 Kenya handũ ya Rũma, kana ũhũre thimũ 0711 056 444 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com. NCBA, go for it. Hokaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Top Care Land Investment. Oh yes. Hey, taigua rwĩmbo, nĩwaigua rwĩmbo hinya? Yeah, kibamulwa kabisa. Kibamulwa kabisa. You're too lovely to leave me. Hey. You're too lovely to leave me halfway. What you thought you always been, I've come to realize you're too lovely to leave me. Hey. You're too faithful to fail me, Lord. Oh yes. Yeah. You're too. Thank you, Jesus. That's very, very praise God. Rwĩmbo rwega mũno by the way. Ah, no igua nĩndaingĩra kũu thĩinĩ wa Atĩ kũingĩragwo. Ngai ndangĩgũtiga bara gatagatĩ. Ĩĩ, na rĩu kĩinwo ũguo ũkaigua na nĩndaingĩra kũu thĩinĩ. Thank you, Lord. Oh, yes. Gatagatĩ-inĩ. Oh, yes. Tondũ ndangĩtũtiga bara gatagatĩ. Imagine atĩ kana akũ disappoint. Nĩ mwĩhokeku. Na ũrĩa akwendete Ngai. Ĩĩ. Akũnyitie ũguo. Ĩĩ. Atĩ mwarũga mwaki. Atĩ? Twarũga kĩ? Kũnyitwo. Ngai anyitĩte guoko. Atĩ mwakinya mwaki gatagatĩ. Mwakinya gatagatĩ andekie. Ai, akwĩre rĩu werĩ. Ngai ona kwao. Aca. Auge onake nĩ arahĩa. Ndangĩtũtiga. Rĩu nĩ ruo special dedications kũrĩ mũthikĩrĩria witũ amenye Ngai harĩa rĩu Ngai atũkinyĩtie ona na moritũ na gũtahwo na mũrimũ, rĩu harĩa tũkinyĩte Ngai ndagũtũrekia. Ndagũtũrekia. Rĩu nĩ moja kwa moja tũhũrwo njanjo tũtũrekie rĩu rĩu tũhotane rũgendo rũrũ Harĩa hatigarĩte. Oh yes, not halfway. No. Na rĩu no nginya onawe wĩtĩkie, ti kuga tu na kanua, wĩtĩkie uge amen. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Top Care Land Investment Limited. Tũgĩkwĩra asante sana. Nĩ twamwĩrire broti kuma phase 1, 2, 3 nginya phase 7 mũkĩyumĩrie na njĩra nene na ya magegania. Phase 7 nĩ thiru. Ũhoro mwega tondũ rĩu nĩ tũtumũrĩte Juja Paradise phase 8 ĩrĩa ĩhutĩtie main road na shopping center. Gũkũ no wake matuka na nyũmba cia ũkomborithia ũtuĩke landlord. Thogora nĩ mũhũre ithanwa wa 495,000 shillings. Ĩka booking ũmũthĩ umagario na rodi ng'ima ya mahiga. Ũhoro makĩria tũcerere Royal Town Greek Towers kũrigania na Rally Market kana ũhũre thimũ ĩno 0748 705 405 o rĩngĩ 0748 705 405. Arwĩmbo rũu rwĩtagwo Too Faithful. Atĩrĩrĩ. Moses Bliss. Atĩrĩrĩ. Waigua ndĩrakũhunjĩria na gũkũ thutha. Nĩndaigua ũkĩhunjĩria na gũkũ thutha ĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ngai ndangĩgũtiganĩria. Ndagatũtiganĩria. Bara gatagatĩ. Bara gatagatĩ. Halfway, no anyita. Yes, yes. For example, Ehe. no ingĩra theatre. No ingĩra theatre, ĩĩ. Ĩ tondũ mathibitarĩ makĩrĩ kuo. Ĩĩ. Na nĩkĩo mathieta me kũu. Yes, yes. Ũkaingĩra ũguo theatre. Ĩĩ. Rĩgĩtarĩ wa kũkũgonia rĩ. Ĩĩ. Tiwe wa gũgũthĩnja. Ĩĩ. He wa gũkũhura mwĩrĩ mũgima. Ambe akũhure wega. Hena ũrĩrĩ harĩa ũgatandacwo. He mũtandaci. Ĩĩ, he mũtandaci. He mũtandaci. He mũrehi indo icio na itihutagio. Ĩĩ, macuma mau. Macuma macio rĩu macio marĩhutio harĩa. Tũciko tũmagathĩ tũtũ. Kũrehera ndagĩtarĩ gatoci ka haha ritho. Na kũmuohereria, harĩ wa kũmuohereria. Ũkanjenererio na ũyũ wa gũtheca ĩtagwo Sophronisician. Ũcio. Ĩĩ. Akũmunda rĩu ũkerwo rĩu huhia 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 nĩ wako. Nĩ wakoma. Rĩu mwĩ kũu rĩ. Ĩĩ. Atĩ Ngai anogere kũu. Ngai mũrĩ onake. Ngai mũrĩ onake. Ehe, gũgathiĩ atĩa? Na nĩ wĩtĩkie. Ehe, no nginya ũkorwo wĩtĩkĩtie. Gũgathiĩ atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo? Rĩu wĩ kũu rĩ. Ngai nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ ndaranoga. Ndaranoga. Atĩ nĩ thieta ĩheho mũno. Nĩ kũhehu. Mũndũ wanaingĩra thieta nĩoĩ. Nĩ kũhehu. Atĩ Ngai atĩrĩrĩ. Ai, gũkũ nĩ tũheire mũno. Rĩu no ũguo ũguo. Nĩ Jesũ. Auge atĩa? Thieta nĩ yaheha mũno ĩ. Tondũ tini ndĩrathĩnjwo rĩ. Tondũ tini ndĩrathĩnjwo rĩ. Tini ndĩrarutwo higo. Tini ndĩrekĩrwo higo ĩno. Reke mangorwo na gũkũ nja wondi. Tini ndĩraheo mwana. Na mwana ũyũ rĩ, tini ndĩratuo. Ĩĩ. Ĩ tondũ rĩu barabu marĩgĩtarĩ macianjon na nĩ maratũigua macanjon. Moimaga ciongo cihiana akũrinũ. Barabu kũu thĩiniĩ. Nĩ kũheha, nĩ kũhehu. Ĩni nĩgetha ndũkagĩe nginya infection. Ĩĩ. Nĩgetha rĩu njamuthi ĩngĩgeria gũkũgĩa infection, blood infection rĩu ndĩgakũnyite. Ĩĩ. Ngai harĩa rĩ. Auge atĩa? Ngĩenda kwĩra ndagĩgũtiga halfway. Thiĩte ĩyo yahehio. Agakani kaĩ magũrũkaga. Ĩyo nĩ thiĩte kũheha. Rĩu nĩ Jesũ rauga ũguo? Na tondũ niĩ ndĩrahũrwo CS rĩ. Eciria gũtige. Aca, ngĩenda ngĩgũtiganĩria. No nawe, no nginya wĩhoke ũguo. Wĩhoke ũguo. Ĩĩ. Tũtige mũrimũ wa kũhoyaga rĩrĩa wĩna thĩna. Waingĩra theatre rĩrĩa wĩ mũrwaru, Jesũ ndaragũtiganĩria. Ngai ndaragũtiganĩria. Koguo rĩ. Nake ndũkamũtiganagĩrie. Na ndũkamũtiganĩrie. Tondũ amũtiganĩria rĩ, wĩ theatre rĩ, nĩ ekuga kaĩ gũkũ kwaheha atĩa. Acoka akaigua tũhiũ tũkĩnorwo. Ĩgũthorithia ũguo. Gekwaga kũndũgĩra kahiũ gaka. Atĩ reke njere ĩ, ndiendaga kuona thakame nĩndahĩkaga. Na niĩ ndiendaga kuona ngũkũ ĩgĩthĩnjwo. Kana ũigue Jesũ auga atĩrĩrĩ, we, no nĩ akorwo andũ matigakuhanie nĩ social distance. Reke njehere theatre ĩ. Agũtiganĩrie. Mĩrimũ mĩingĩ ona ĩrarutwo thibitarĩ. Ũrĩa niĩ ndahũrirwo. Atĩ kũrathiĩ thibitarĩ kuma na mũrimũ. Ndarikana Nyahunyo ndahũrirwo niĩ. Na gũtirĩ ona wokire. Ĩĩ, njoke nduĩke, ĩĩ, njoke, gũtirĩ mũndũ ona wokire. Tamaka ndaratũtiganĩria. Na we wĩhoke ũguo, na wĩtĩkie. Na ti kũrogotagĩrĩra harĩa ũmũtigĩrĩire. Ĩĩ, harĩa ĩĩ, Jesũ ndĩragũtigĩte na haha. Ĩĩ, ndagũtigĩte, reke njũke nguoe. Nĩ ũikare nake Tũririkanage throughout. gũcokeria Ngai ngatho. Ĩni. Na gũikara nake, na gũikara nake. Tũrora nake. Na tũgamũcokeria ngatho. In fact, ona Ngai nĩ mwega, Jesũ nĩ mwega nderĩhagĩria. Nderĩhagĩria. Ithuĩ o ithuĩ, nithuĩ twamwĩrire, koma mwanake. Kĩboko nĩ wa gĩkĩ. Rucua. Tamakama. Nithuĩ twamwĩrire, ithuĩ o ithuĩ. Kĩoyo moko. Akwa moko. No ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũima. Nduona thakame no ĩraitĩka, tondũ nĩ ahũrĩtwo. Kamũira ahũrĩirwo rĩ, kamũira ahũrĩirwo ũguo rĩ, kĩmũndũ gĩũka, kĩna thũmbĩ ya mĩigua. Ĩkĩmũgambie kĩongo. Ateharie kĩgambio. Ni kĩongo. Cha thakame ĩkĩanjia ĩkĩanjia kuura. Hĩndĩ ĩyo rĩ. Na ndekwĩhĩrĩria. Anene a borithi, anene a borithi. Cabinet security. Interior rĩu ya hĩndĩ ĩyo. Interior ya hĩndĩ ĩyo. Kĩbico akĩnyita guoko ũguo. Wa hĩndĩ ĩyo. PS wa hĩndĩ ĩyo. PS wa hĩndĩ ĩyo. Arĩa angĩ metagwo akĩnoti rĩ. Magĩikarĩra nda. Maugaga finya tumbo agĩikarĩra ũguo. Rĩu wa hĩndĩ ĩyo. Kakamandu atirĩ ndũ Kakamandu nĩaihũrĩtie. Kakamandu atirĩ nĩ kopro. Na Macharia OC wa Kilimani. Na ũrĩa wa Kilimani. Na Mwaniki Mwaniki OC wa Gigiri. Nĩwe wanĩirwo nyundo. Samidu tondũ ndakĩrĩ na hinya rĩ, akĩnyita mũcumarĩ ndũ no mũthigari. Na nĩwona ũcio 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 ma Samido mambaga. Yes. No ũrarutire Samido thibitarĩ. Taigue. Can you imagine? Na Samido ĩtĩkĩte nĩ mũtuo mwega na nĩ yaragia. Akĩoya mũcumarĩ. Samido nĩ wathimithagia amba tiga kũgũtha. Akĩigĩrĩra wega. Tũthime harĩa mũkiha ũrĩ. Guoko-inĩ. We amba tiga gũthima mũkiha ndũ. Haya. Nĩ ndaiceta. Nĩ tũkaumanie nĩ Samido auga ũguo. Nĩ tũkaumanie. Nĩ tũkaumanie. Nake mwanake rangong. Itimũ nĩ rĩũkĩte. Rĩroka. Rĩroka. Rĩroka na CS. Rĩroka. Mũriũ wa Ngai. Wĩtĩkie Jesũ ũcio etha. Ma. Atĩ thaa ici nĩ atuoheire. Na nĩ Na atuohagĩra. agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Akĩoherio harĩa mũtharaba-inĩ. Ona marĩa matune. Na agĩtuĩrwo mata. Akĩnyũrũrio. Akĩnyũrũrio. Itimũ rĩu we harĩa igũrũ. Ũhoro nĩ wathira. Andũ magĩtuĩka mainũke. Mainũke. Ku ku. Akĩrigwo Jesũ akĩrigwo nũ ũyũ ũkĩte. Na nĩ aratuĩkana. Nĩ aratuĩkana. Rĩu nĩ CS rĩu. Atĩ aiguire atĩa? Ku ku. Maratũ. Kĩratũ. Kĩrigwo kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩau. Aici arĩa maiyĩte marĩmbĩtwo na Jesũ rĩ, magĩkira ki. Tondũ maikirie ithuĩ makĩona nũ ũkĩte. Magĩkira ki. Agĩũka. Ũguo unaimba kwa nini? Nasema wewe ni akinyita timu ũguo. Rĩu nĩ mũnene wa thigari hĩndĩ ĩyo cia internal security. Rĩu korwo nĩ thikũ ici rĩ, Matiang'i akĩnyita itimũ akĩmwambia shua. Aragambia ti iratũ. Ndũĩ nĩ kĩratũ kĩmata wega. Nama Jesũ ũcio. Reke twĩhoke Ngai. Kama agatuohera. Nĩ. Na akauga ũkai tũikare. Kama. Mũikare hakuhĩ na niĩ. Na tũikare na wendo. Tũikare na Ithuĩ wendo. tũkĩrĩa. Ithuĩ tũkĩrĩa, ithuĩ ti gwĩtĩkĩra na kũmũcokeria ngatho marĩa twĩkĩire. Twĩna mbeca baribari. No ma nĩkĩo njugaga. Mwena wa Ngai. Ndũĩ thĩ no ĩgathira. Na andũ acio ndũĩ Jesũ nĩamaikagia ritho ũguo akona ũcio nĩ ng'ania. Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo akona nĩ No tamaka nĩ amoheire. Imagine agĩcoka akĩmohera. Tamaka. Ithuĩ rũciaro rwao rĩ. Na ithuĩ tũrekĩra rũmena. One. Rũmena ona no ĩkĩrĩre mũndũ thumu. Ũrĩa tũmenanire. Rũmena gũthianĩra. Rũmena gũcukana. Rũmena kũragana. Uga nĩ moraganire. Na nginya acio maroragana. Kũrogana. Jesũ no atwendete. Tamaka. Arauga ũkai harĩ niĩ inyuĩ ciana ciakwa. Inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ. Na nĩ ngũmũhurũkia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ. Ngũmũhurũkia. Na nĩ ngũmũhurũkia. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ota ũrĩa we wĩyendete. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Gĩcoka agĩũka mokĩte ũguo manyitĩte mo maraya. Magĩũka mũnyitĩte ũguo. Ũyũ twenda kũraga. Kĩigwo harĩa. Ũcio hĩndĩ ĩyo nũ? Makĩnyita mahiga. Mũmara rĩu tũngĩkĩra ũ. Twĩna mbeca baribari. 260,000. Reke tuone nũ- reke tũtwambe Tũtwende rĩtwa. mbeca ici. Etagwo atĩa? Mr. John Kariuki. Johnny. Icio nĩ 260,000 oya mbeca ciaku. Mbeca baribari. Na mbeca ũririkane tũrĩ na mbeca no wathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũgekĩra business number ũgekĩra 650999. Account. Account ũgekĩra rĩtwa Kameme Ciringi. ũgatũma ciringi 100. Gakima. Tũrĩ gakima na kaguku. Oh, kaguku. Kaguku. Kaguku ti kega. Nĩ gakoragwo na tũmaguta. Kanja ge kahiũ. Ge kahiũ, of course. Gatikarekwo kahoro. Gatikarekareko atĩ rĩu kambi kuohwo hau. Ĩni. Akima na kaguku. Na kaguku. Na gacumbari ũguo. Kachumbari kena ikorobia. Ĩĩ. Mobamu tũrakũria makorobia Karĩa mau. tũraheirwo nĩ Kĩengei. Nyona kau gatwĩrĩ nĩ kega mũno. Pastor Ben, ĩĩ. Ĩni. No rĩu mobamu makorobia maku ikara namo. Tũrĩthiaga tũkarĩa gwa Kĩengei. Tũrĩthiaga tũkamarĩra kũu anga nĩkuo stage ya mũico. Ĩĩ, tũrĩthiaga stage ya mũico. Na tũgeithĩrio Selina. Mwena ũcio wa bypass. Ĩĩ, Selina geithĩka. Rĩu rĩ, mũtu tũrauga nĩ wa dola na mũtu wa jahazi. Jahazi. Bagiti ĩyo nona ndũkũmĩte. Ndũkũmĩte. Bagiti ĩyo ũgacũthĩrĩria thĩinĩ hena ndemwa 8. Ndemwa icio nĩcio ũratũma kũrĩ 20770. Pia wewe utavuna mamili. Unaweza ugatatua tatu tatu. Gũtatua tatu tatu nĩ njĩra hũthũ mũno tondũ ũmũthĩ ũririkane twĩ na macini njega mũno ya gũthambia ngari, twĩ na macini njega mũno ya ndore na twĩ na mbeca nyingĩ nyingĩ baribari. Ta thiĩ thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria, ũthiĩ harĩa business number wĩkĩre 150 150, wĩtio account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũcoke ũnyitithanie na rĩtwa Kameme, ũcoke harĩa amount ũtũme kuma ciringi 10 nginya ciringi 1,000. Ministry ya gĩthomo kũhetũkĩra Equity Group Foundation nĩ maraheana secondary school scholarship kũrĩ ciana iria ciumĩte bamĩrĩ iria itehotete, na makĩria ciana nginya cia ndigwa na ciana iria ciĩna mawathe, iria irarĩkirie kĩgerio gĩa KCPE 2020 na irakorwo ciĩna megithi 280 gũthiĩ na igũrũ. Ndenda gũkũrĩra kũrĩa ũkuoya vomu, mũruciari, mũrutwo, guardian, kũrĩa Equity Bank, rũhonge ruothe rwa Equity Bank, Equity agent, ona kana ũ download thĩinĩ wa rũrenda rwa www.education.go.ke kana equitybank.co.ke/register_elimu. Ningĩ ũgĩ fomu ĩyo tũcokie by the 31st. Yes. Nĩgetha gũkorwo kwĩna interviews thutha ũcio, we ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo mĩaka 4, school fees, tikiti, pocket money, kĩrĩa gĩothe ũgũbatara ũkorwo ũkĩenda ũgĩthoma. Ũhoro makĩria hũra namba ĩno 0763 063 000, 0763 063 000. Nĩ thaa 7 itigarĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College, atongoria na anyiti itemi mbara-inĩ ya COVID-19 na arĩa maigĩte mĩtaratara ta ũrĩa yendekithĩtio nĩ Ministry ya Health, tondũ rũciũ rwaku rwĩna bata naguo ũrutani wa ũtereba makagacĩrithia makĩria. Ũkahonge-inĩ cia Topaz ta Nakuru Town, Gilgil, Naivasha, Limuru, Wangigĩ, Ruaka, Kayole, Buruburu, Ruai na Utawala. Amũkĩra Fufua Uchumi special offer ya 25% tũingatane na corona. Amũkĩra ũtũ gĩaku ti gĩthatu. Thimũ nĩ 0703 555 111, nĩ 0703 555 111, kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre ofa ĩno. Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Thank you. 260,000 Kenya shillings. Anatumia ũmũthĩ marutire ngũnia ai. Na marutire magũrũ ngũnia. Magũrũ ngũnia. Grace Kiongo. Grace Kiongo. Ũyũ nĩ wa mbere. Ĩĩ, ũrĩa ciĩbangĩte ndakuona Grace Kiongo ĩno. Ĩĩ, nĩ Peace, Peace, nĩ Peace wa Ngui. Thank you. Peace wa Ngui. No aigua ũcio eci mwanĩki wa gigiri nĩ araiga rwĩmbo rũu nĩ rwatũma igue ta honoka. Nĩigua tangĩhonoka. Somehow. Kanĩhatĩte ũkauga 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 somehow. Mũhũyũ ama double tot. Ũrĩa ũkũnyitwo mũthĩ na mũnyaka. Ah, unaweza ukatatua tatu tatu. Tatua tatu tatu. Eh. Thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa business number wĩkĩre 150 150. Yes. Wĩtio account, wetio account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na ũnyitithanie na rĩtwa Kameme. Ũtũme kuma ciringi 10 nginya 1000. Yes. Ũkwĩhotanĩra mbeca baribari. Ĩni. Ũcoke wĩhotanĩre macini ya gũthambia ngari na macini ya kũruga ndore. Yes. Ũthiĩ ũkarute wĩra. Nĩ gũthiĩ ũthiĩte wĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bas. Larry Jones. Nĩwamuona? Me Elizabeth. Nĩwamuona? Kigondu. Ehe. Eh, nginya ngash kũrĩa gwĩtagwo Japan. Haya, Japan. Eh, eh. Ehe. No arĩa haramũmakia atĩ nĩ atĩ Ngai angĩgũtiganĩria yuge keep social distance. Ĩ, Ngai ndangĩ Ngai ndangĩ Ngai ndoĩ new normal. Ngai ndoĩ mawatho ma new normal. Nĩwe tũgũtũrĩra. Ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Ngaci Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega mwĩ kũu Japan. Ah, good. Ona kĩgamba ndamuona ko mitamboni. Kenyoro Musafiri wa Super Metro. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Maina Tubros wĩ kũrĩa Gacoco pande ya Kĩgumo. Thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 11. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Yanahĩtia na mũguĩ ndĩrathaga na njoya. Ũngĩthura college ĩtarĩ na ũhoti wa kũgacĩrithia kĩroto gĩaku, no hinya gũkinyanĩria matanya maku mũtũrĩre-inĩ. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte nĩ employers nĩ tondũ graduates aitũ nĩ mahotaga kũ demonstrate high level of skills na discipline ya igũrũ mũno. Onawe rĩu ũrĩ na mweke kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta journalism and media studies, fashion and interior design, hairdressing and beauty, electrical and electronics engineering na kothi ingĩ nyingĩ. May June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Tũkũhũrĩrwo mbeca maita na 300 mzae. No nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũrathiĩ business number nĩ harĩa nĩ gũtatua tũratatua tatu tatu nĩgetha wĩgĩre macini ya gũthambia ngari, macini ya kũruga ndore. Business number nĩyo ndakwĩrora tũgwĩka ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre 150 150 na nĩ ũgwĩtio account. Wetio account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũcoke ũnyitithanie na rĩtwa Kameme. Warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgwĩtio amount ũthiĩ wĩkĩre kuma ciringi 10 nginya 1000. No tũkwĩhotanĩra mbeca koguo ũmenye kĩrĩa ũkwĩhotanĩra gĩkũhũrwo maita na 300. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Tũgũthomerwo mohoro ma thaa mũgwanja. Atĩ atongoria na Ikuru gũkũmithia ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũmbunge Kĩmani wa Ngũnjiri na Susan Kĩhĩka. Acoke auge atĩrĩrĩ, auge mũcirithania Martha Koome kũrio amũrĩke werũ watho wa igai kũrĩ airĩtu. Watho wa igai kũrĩ airĩtu. No nginya mũndũ akaneo kĩrĩa araneo. Macio mangĩ maingĩ. Tiro wa mwana na wa mũgongo. Mboire ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Mbeca baribari. Ĩni ti wa mwana nĩ wa nĩ gũtirĩ wa ndana wa mũgongo. Tũrathiĩ rĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo George Mũrũngarũ rĩ ena ngiri ciake 260. George, thank you. Alan Mwaura 206 200 gĩtuone ciake ũrĩa igũka. Naona nĩ ciaingĩra ũrĩa ngũkwĩra nĩ wa mũico 300,000. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Urugi mukaru ukireherwo nĩ mũtu wa ngano wa soko. Njĩtagwo Chef Gathemba na ũmũthĩ tũkũruga cabaci thaka ĩrĩa yonora. Wa mbere ũkũbatara ikombe 3 cia mũtu wa ngano wa soko, iciko 2 cia thiagĩ, gĩciko gĩa cukari, nuthu gĩciko gĩa cumbĩ na maĩ mahiũ. Oya mbakũri nene, tukania mũtu ũyũ wa soko, cukari, cumbĩ na maĩ, ũcikoroge ciothe hamwe. Kima mũtu ũyũ o kahora nginya ũiguane biũ. Rĩu ambĩrĩria gũkanda cabaci ituĩke gĩthiũrũrĩ kĩega, na ũgekanda ũgekĩra maguta nĩguo ciahĩa no kwĩyonora. Rĩu ĩkĩra maguta rũgĩo-inĩ, igĩrĩra cabaci ĩrĩa wakanda, garũra o kahora kahora nginya icenjie rangi. Cabaci ciaku ciahĩa, rĩanĩria na gĩtoero kĩrĩa wendete. Urugi mukaru wareherwo nĩ mũtu wa ngano wa soko. Mũtu wa ngano wa soko, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ fortified nĩ ũndũ wa gũteithia mĩĩrĩ itũ. Mũtu wa ngano wa soko wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Kameme Classifieds. Hihi wĩ biacara-inĩ ya agribusiness na nĩ ũrenda kũhũrwo njeki kĩmbeca? Apply ũmũthĩ ũheo Kilimo Bora Loan kuma KWFT nĩgetha wongerere stock yaku kana ũgũre mbegũ cia kũhanda, fertilizer, ndawa cia mĩmera kana irio cia mahiũ maku. Ningĩ KWFT nĩ maraheana ngombo cia kũgũra macini na ngombo cia gũgũteithia kũgũra indo cia gwaka kũrĩa ũrĩigaga magetha maku. Ũhoro makĩria cera rũhonge rwa KWFT hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 067 700. Ningĩ no wandĩke ndũmĩrĩri ũtũme kũrĩ 22604. Kilimo Bora na KWFT. Kameme Classifieds. Wĩ mũrutwo ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũretha university njega ũngĩthomera, kana hihi ũrenda kuongerera mathomo, ũka Zetech University ta rĩu mena May 2021 intake ũthomere degree, diploma kana certificate thĩinĩ wa kothi ta information technology, business, hospitality and tourism, journalism, education, international relations, development studies na ingĩ. Intake ya May 2021 nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩ self-sponsored students na arĩa mararĩkirie KCSE. Wĩyandĩkithie online kũgerera www.zetech.ac.ke kana ũapply kũgerera WhatsApp 0706 622 557 kana ũhũre 0719 034 500. Kameme Classifieds. Haha ndĩna ndeto njega, ndĩna ndeto mwaki mwaki. Wona wagũra airtime ya network o yothe kũhĩtũkĩra star 415 hash ũraheo 5% extra airtime. Ĩni ĩno akĩrĩ ndeto njega biũ kuma Jazapi. Hũra star 415 hash promo code wĩkĩre Kameme ũgũre airtime ya network o yothe ũheo 5% extra airtime. Ningĩ ũngĩenda kũgũra tokens kana kũrĩha bills ingĩ o ciothe, hũra star 415 hash na gũtirĩ marĩhi makĩria. Maũndũ rĩu nĩ star 415 hash. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Kameme Jukebox.